ta ngũnjĩra cabacinya hau na mboco. Gekeno, raha. Chapati, soft, ugali, kushika. Moikari wale muru na matora maria marigicĩirie. Gatano gaka twina date nawe. Ũkocemania na team Canjamũka. No coke ũnegererio kĩgoco nĩ Karangũ wa Mũraya. Oroho, okudio rebone, Waithaka wa Jane, Karaiko Master. Ina mwingine wa ndwaria batahũthagĩra kĩraiko. Nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Limuru o hau thoko-inĩ. Tumagaretio nĩ Joy Millers arĩa magũthĩagĩra mũtu wa Raha Premium Home Baking Wheat Flour na Raha Premium Maize Flour kana Kavagara. Nĩ ũkeyumĩria tũruge cabaci na ngima tũcoke tũrĩanĩre. Twakinya gwitũ Kangema nĩndathondekire cai wa andũ arĩa matangĩakinyire Nyĩrĩ. Arĩa akũrũ na arĩa anini makĩmenye mũhiki mũndũ mũngĩ egayaga atanakũra. Mbũri ciathĩnjĩirwo thome, njohi ĩgĩkirĩrwo nyũmba, nacio ngũkũ ciaitagwo na mĩcakwe. Narĩo ihiga na thĩo ciaragia na mwere ikũmi-inĩ cia mũkare ireagwo na mambura. Mwendwa wakwa nĩamakire nĩ andũ arĩa mokĩte gwitũ Kang'ei na Nyakĩnyua no mweretho. Mũhiki nĩ ũyũ tũmĩte mbũri citũirie Nyĩrĩ, tũkũnyuane rĩngĩ twĩgambe nayo. Njohi ĩtanekĩrwo ũkĩ maitũ agĩũka teng'erete akĩnjũria kana ndĩna marũa. Mahendimeni tondũ gwatuĩka nĩ muma tũranyua na thigari cia White na irĩ njĩra. Ciokire tu. Tũrĩ o hau ndege igĩũka ituĩkanĩirie marigũ-inĩ ikiugaga atĩ Kagũ nĩ mũkuo. Mwendwa wakwa akĩnjĩra nĩtũharaganie cai bara ndĩrĩ mwago na mwamĩona. Nderire mwendwa na maitũ mũtitige kũmaka, ngarĩ yoka ikagĩrio rigita. Maya nĩ marũa marĩa twahetwo nĩ mũbĩa, na gũtirĩ mũthũkũ na mũbĩa. Kahinda ga gũtua mata gũtirĩ waragĩrio ngĩ, twaroretio hamwe ta karagita. Tũgĩtwarwo gwa Chibwati tũkahũngwo mahũri, mwendwa wakwa araire kwa Nyaciarawe. Mũthuri ũmwe warĩ na ngũĩ wanyuĩte miuma mũgwanja, nĩwe watũmire tũrekererio. Akĩaria na mũthigari kabuteni watamenja, ng'enda thĩna yo ndĩagaga mũtegi. Mwendwa wakwa ngwendete nĩ ũndũ wa kũũmĩrĩria thĩna, kuma Nyĩrĩ nginya gwitũ Kangema. Irũngi marigũ igũrũ, mwendwa na ndũngĩnyiga thĩ, reke tũgatigithanio nĩ gĩkuo.
Nacho ilale ya matumbe. Imagine omelette. You know omelette? Omelette is you knock an egg, put in cup. Yes. Put salt a pinch. Put paprika. Then small cheese, mushroom, onions, tomatoes. You know tomatoes? Yeah, onyanya. Then hohos. Shita kwa tena kidogo. Hoho. Pepper, then black pepper. They will koroga, then put it on the pan, then put some skidogo olive oil. Then nyihia mwaki. Nakadere gerari ya bocho shina bucha. Imagine. Ndio igwageretha. Nani nekiojo keraga tene dute wera na hinya tondo ekwo mundu ndathiete. O mararia mucere makahe githeri. Te githeri kiratigarite hake ahoi mami. Ni ukorea. Letigagwo magego-ini. Nero, wetagia toothpick. Nara go da me. No to go menyera utire toothpick ni. Wewe gara show. Waro wakora ni igoti. Okona haria bosa ikageria guoko guo. Oh my God, have mercy. Can you imagine? Imagine. Ni wadena tunyamukanwa. Oge niko rutare ura mondo. Ora ndo ni ruta kiria gacicio. Urore. Ukenda kuruta, ndo imagine ndo ri karata gaka. Ukirorera oguo ri. Ukora igoti. Ugakora kumbe yuma mboca ya riri. Imeru. Ayuma pregnant. Ugakora gathikati. Mama, nyoba ito tongeraga tene. Tutikaheo mboco ciĩna mboca na ciana ciao ikaria matumbi. Oikerio guo. Na kaba kũrika irio cia ngui. Athiria mũrathi gũthaka no irathebe ya matumbĩ. We ũraruta magoti. Magoti ka mboca. Na ritho. Na no ende twekaga. Ende twekaga mboca. Ende twekaga. Mboca nĩ nĩ nyũmũ ihana ndingo-ingo. It will just float. Mboca ũkaha igũrũ. Yumaga kũrĩa thĩinĩ. Igacomoka. Plus intestines, plus legs, plus eyes and nose. Nere maniũrũ. Icio nĩ ithiaga. Kĩndũ gĩtathiaga. Nĩ igoti. Utire itathekagwo. Na nĩ rĩirũ. No ĩkorirwo nĩ rĩrĩ nĩ mboca ng'eni. He mboca ciũkaga gũcerera iria ingĩ. We harĩa ũkiuga ageni ta aya. Ũkona gĩbungo. Kia igoti. Rĩa mboca. Oye, TBT, kamaro huruko horo legendary. TBT, tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka gũkũ nĩ gwa Kameme. Niĩ njĩtagwo Mũthoni wa Kĩrumba. Na ndiĩgetwo Gathemba. Tũtikamake. TBT. Ngai nĩ wa tha nyingĩ. Tuma ngũraihu. I tell you. Korwo ndarĩte ici rĩ, angĩainire kĩ? Angĩainaga. Na nĩ rĩu ainagĩra nginya Jomo Kenyatta. Yes, rũrũ. The late Jomo Kenyatta. Akarĩra. Akarĩra. Aigua rũrũ. We no imagine Jomo Kenyatta aikarĩte harĩa gĩtĩ-inĩ kĩonene. Akũirwo mbeca na briefcase. Akaiga nĩnengerwo mũthuri ũcio. Thĩ-inĩ ĩyo. Nĩ athiĩ agũre matumbĩ marĩa mothe arenda. Oh yes. Njiguaga agũrĩirwo nginya ngũkũ. Ĩni. Rũgano rwake ũngĩrwetha haha rwa njorua ya kothi ya nokoro gũkũ rĩ. A very interesting piece.
I would like to watch it. Nare aga. Igoti. Agatiu. Na ale hapo sasa tuko na igoti. Unaitwa vibaya manze. Nĩ ngatho nĩ tũgũgũtambũra wewe online waratũthikĩrĩria wĩ gũkũ Kenya na kũrĩa na Kenya. Tweterire mũgeni witũ ahakwo lipstick. Now you know she is a lady. Oh. Ogo no kinya. Ahakwo lipstick. Rĩu nĩ ekũhota kwaria. Papa your lips. He mũrutwo acera nake wetagwo Ngatha. Nkatha. Nkatha ni from Meru County. Ahaka lipstick rĩ, lip gloss rĩ. Aragia. Iroitika gitanye. Kaya na wamũkĩra witũ. Tajakiwa warĩire. Ndenda iro mũihutanie. Nĩ gũtinda ũguo. Tajakiwa warĩire agĩthi mũgithi. I tell you, koguo mũgeni witũ akĩrĩkĩrĩrio na ũhoro wa lipstick. Nĩ hĩndĩ rĩu acokeria ekĩrwo foundation. Aca nĩ egũcirwo nĩ thitima cia kameme. Ici ikũmumia wega ĩ. Tondũ no mũndũ umagara kagoguo agakora kũndũ gũtarĩ na thitima wega rĩ. Gũkũ lighting ĩ sawa. Ona njorua ya kothi. Not very good lighting. What a heaven. I can tell you that for free. Lighting peke yake. Citinda tu ati urenge umutumire TikTok-inĩ ati no nĩ marawete nginya gũkũthage plan. Na nĩguo mahe show njega. That's the truth. Lighting ĩno nĩ top. Ndũrona nĩ tuongerera ta onge haro. Lighting ni muhimu. Ke ngwire. Maũndũ-inĩ maya tũrutaga. Ũtheri. Ũtheri. Nĩguo. No igĩrĩki. No camba. Ona mũtũrĩre-inĩ waku ũtheri. Nĩguo. Na waragania. Aciandĩte wega thaa 5:30 mũgeni nĩ aroka. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ bengi ya KCB. Ũcio nĩ ngũkũgĩrĩra. Ikoretwo gũkũ ihinda rĩa mĩaka 127 magatungata makĩria ma customers milioni 32 na mena honge mabũrũri-inĩ 8. Bengi ya KCB ĩkoragwo hingũrĩte mĩrango ya hingo ciothe nĩgetha biacara yaku ĩthereme. Kĩroto gĩa gũthomithia ciana ciaku gĩkinyanĩre, kũheo boost ya biacara na mangĩ maingĩ. Wĩkinye rũhonge rwa KCB hakuhĩ nawe ũmũthĩ ũhingũre account now. KCB for people for better. KCB ni yetu. KCB nĩ hĩtũkie nĩ Central Bank of Kenya. Thank you. Stacy ndagĩũka. Nĩgetha arekererie mũcwathi kũrĩa kĩrĩa-inĩ no rĩu akĩrĩ na maũndũ marĩa megũkũreke ngwĩre the girls. Our digital platform is super serious. Rĩu thĩna kwanjĩrĩria manjia kũhika gũkaga mũndũ wa gũtũtwara live. Especially magĩikara mwaka ũmwe kĩhiko-inĩ rĩ. Thĩna wa mabibi. Nĩ mekwambia kũigua nĩ maraheo matano live. O harĩa yacikĩra. Arabu oke haha ambia gũtuonagia attitude. Of course. The mood swings. Ndirenda gũtuoya. You know my husband did come home. So what? When nichukue video. So what? Hey. Try nake. Madena mambo siere. You are bringing it on the work. Hey. Gamora unaweza niwekea filter poa. You know. Mekaga. Na leo niende niratheka gũtheka gũkũ ngamoria so what? Atiaga mwana na ikaririo. So what? So what? Mesa stool. Muthenya wa rũciũ twĩ kũrĩa gwĩtagwo Limuru. Kũrĩa nĩkuo twakorwo tũgĩcanjamũkĩra live on location. Wase wa Kiambu, are you ready? Wase wa Kwambera. Wase wa Kikuyu. Wase wa Nyambare. Ebu sikia. Wase wa nĩkuo gũkuhĩrĩirie hau. Nĩkuo ndĩrakũrutĩra ndĩratũmĩirwo nĩ mũndũ gwĩtwo DJ Nyambare no uga Mũrĩngĩti, Gĩtithia, Ngarariga, Maguo, Kĩnyongori, Roromo, Kwambĩra, Gĩtogothi, wemenya nĩ kwanyu Kamĩrĩthũ, Mũtarakwa, Ndĩia, Rironi, kũu nĩ kwa ithe wa Maina wa Limuru, Gesha, Kafuko, Tigoni, Red Hill, Karanje, Misiri, Farmers, Kamandora, Kĩawaroga na Kiambu yothe. Ona Rũgongo, Kĩmende. Ona kwĩna andũ manjĩrĩire kuma Rwaka-rĩ. Oh yes. Nĩ magoka twena mũndũ ũtagwo Maina na njĩra no agoka. Ona Wanjacari agagĩũka aumĩte na mĩena ya Banana. Karibu Oh yes. Na Waithaka onake agoka. Nĩ magoka.
tugakorwo tumagaretio nĩ mũtu wa Joy Millers na gĩtũmi nĩ tondũ nĩ tũrenda gũkũhe ciĩgiĩ Raha Premium Home Baking Wheat Flour tugakwĩra atĩ nĩ mũtu wa ngano na nĩ wa ngano uthĩtwo mutheru ona packaging ya bagiti nĩ ũrona nĩ thaka top nĩ mũtu uthĩtwo no vaceriri utheru wa gĩkĩro kĩa igũrũ na to kũrĩa ũkaigua musuri rĩu nginya ũhoro wa vitamins na ũgima mwega wa mwĩrĩ check niĩ ndĩrenda check rĩu live tiga rĩu ĩno ya kameme tukulanie yani tũrĩa live tũrĩanĩre ĩyo live rĩ no nginya wĩkĩre igĩrĩ live good ũmũthĩ tũrare tũkandĩte mũtu witũ wanyita nĩgetha ũhĩe mandazi mahamri kaimati samosa chapati thabutha mĩgate keki for the first time nĩtũkambĩkĩrwo keki tũmĩrenge courtesy of Maina Rush House live cupcakes yes. Nĩtũgona nĩ tũtheru ũguo rĩu ndĩgũria thoko-inĩ ũguo na hau stage acio marathi stage arĩa mekũrĩa Rũgongo Metropolitan kũrĩa hakuhĩ na Naivas we nĩwona Limuru kwambĩra harũrũkai harĩa hakuhĩ na thoko nĩho tũgakorwo tũcemanie tũrĩanĩre tũigue mũtũraga atĩa tũkorwo twĩ Limuru haha Tamaka for the first time can you imagine na nĩtũgĩthiaga Kiambu mũno tũkũrehere mĩtu ya ngano ya ngima Raha Premium Kavagara hena ũngĩ tũgakũrehera wĩtagwo mwĩvoko onaguo ũgerie tukarehe nginya animal feeds cia Joy Max nigetha ukainuka gwaku ukiria cabaci ri ng'ombe tige gukorora manyira nigetha we wamba kuruma hau uigue ndirenda gukua wa keki ndirenda gukua wa ngano ndirenda gukua wa ngima sampling itagwo sampling we are gonna sample the flour live on location Limuru kesho na riu we ukiri uguo ugitwiraga muturaga atia Limuru mwatukiria ki no nginya tugeithanie riu tukigeithanagia nake Karango wa Muraya ona nĩ arinda kiremba na bururu nĩũndũ wa rũciũ thaa ici akĩrĩte kĩ akũmia kamekĩraga kana bakũri mathiĩ Dubai maigua rugarĩ bururu nĩ hĩndĩ Karango wa Muraya agatuinĩra gũtirĩ mũgwĩ mathaa ma kũrenga keki na kũrĩa ngima ya Kavaragara onayo hiano keki gwĩtwara toinĩrwo mũgithi nĩ the one and only Waithaka wa Jeni yũkeyumĩria Limuru na matũra marĩa marigicĩirie kesho hii arĩa thoko-inĩ we met tuparane we have a date tuparane nĩngwĩrire ũhoro wa Absa nĩ ũnjĩrire ũhoro wa Absa na ndakwĩra to gũkorwo magĩgũkombithia wanjĩra app ĩno ya Timiza to gũkombithia kombithagia ĩno nĩ app ĩna motungata maingĩ ma vengi wĩna Timiza kuma vengi ya Absa waiga savings ũheagwo 9% interest per annum per 12 months ũcio rĩu nĩ mwaka na no ige savings ũrĩa ũkwenda o mũthenya o wiki kana o mweri ta rĩu mambura maya mathi gũkũ makuhĩrĩirie no ambie kũigaga mũthithũ na Timiza o kahora nĩgetha thigũkũ ĩgĩkinya ũgakorwo wĩna tũbeca mũhuko twa gũkenia bamĩrĩ yaku oro hamwe na arata aku ndũkanaritũhĩre andũ gũtinda gũkũ ũkĩra andũ hakuna msiane naza kukopesha dona holiday tiga ũhoro ũcio anjia gũsave na Timiza ningĩ nĩ wega kũiga mũthithũ na Timiza kuma Absa tondũ mwaka ũkĩte nĩ ũgũbatara school fees kana waiga savings na Timiza mbeca ciaku iraciarana na 9% per annum wina Timiza app kuma Absa no heo instant mobile loans ciaku iciaginyagia 150,000 Kenya shillings no kaheo mweke wa kũrĩha kuma na thikũ icio ndakora 30 mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 ona nginyagia mwaka mũgima ningĩ nĩ gũkorwo ũkĩrĩha indo ta DSTV KPLC Zuku GoTV download app ya Timiza app kuma Google Play Store kana Apple Store ya thimũ yaku hura star 848 ũrũmĩrĩre makinya nĩ gũkorwo ngĩgwĩkĩrĩra 3,000 ũtwĩre atĩrĩrĩ kuma rĩrĩa wahingũrire app ĩyo ya Timiza rĩ nĩ maũndũ marĩkũ ũtanyĩte gwĩka mwaka ũtanathira nĩ kaũndũ karĩkũ ũrenda gũtanya nĩgetha tũkuongerere ciringi 3,000 thĩinĩ wa akaunti ĩyo yaku ya Timiza nĩgetha uhote gukinya maundu mau wendaga gukinyia very good simple alrighty vuruta mukia hihinya star 675 hash cagura vuta mukia rumirira makinya tanya kurigia wihotanire wona warigia kuria kwa vuta mukia ati urahura star 675 hash ucoke ucagure vuta mukia warikio guo no kurumirira makinya warigia ukehotanira hau yes simple and clear tuhe thimu ya goro turore ni ame live ino ya Stacy
ya kundu iramba gweterero he kimwe na gikuite ya kwari ona thiete na bena gukua u ne guo mwena omwe ne TBT tuhuthire no ya goro ya Stacy ciana mairatu tisha haya kai tuhiana wega atia eno ne kiria ne tawa watuma nĩ tawa haya tabura ndo maigana ona haha ngona mũndũ ũgwĩtwo Njũgũna wa Njugam Electricals ndiũ kana David Wanyina wa Gatoto nĩ aramenya mũgeni wakwa amũrehe kana arenda na ihenya ũrĩa ũramenya nĩ ũrĩkũ mũrehe Mr. Petkins kũrĩa Nanyukie ngona Harry D Kimani kũrĩa Karura ka Mũrimo Matthew Kings Solomon Njerũ arauga ara watching in Utawala Hilons Kings Alice Shi wa ihenya ngona mũndũ ũgwĩtwo Magifea gitao wa dread wĩteithie Anika Ndeia nda ikage kororaga wa Monica wa Kariobagi acio me live nera me live Jose Arts yes Paul the photographer Nyeri Eddie Mogore Ed arauga ekũrĩa K Road Riverside Estate Mishak Githaiga Thika Gĩkonya wa thoko ya Kayore Kamau ule mtamu Kamau ule mtamu nani alimwambia ni mtamu Steve Von Babake Lionel ona mogeni gai kare muito ona mogeni ona ũrĩa ahĩtũka ona ũrĩa arathiĩ ambire akagutuona live on Facebook awe nĩ mũkũmenya go icio nĩ njerũ ici nĩ gwĩtia na nduthi aya tabura andũ angĩ atatũ ngona mũndũ to Honorable Mũciri Njerũ Ben Nyoro Ben mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa Maspika MC Karango wa Mũraya mũndũ ũgwĩtwo Ole Siloma Edward Kirofi Karango rauga ndũramwĩkĩrĩra ndakaina rũciũ atĩ mũgeithie wega haya Karango wa Mũraya ũrĩa wa gũtirĩ mũguĩ wa acoka agatagania magũrũ akarũgama wega acoka agakuhĩrĩria akanyitĩrĩrwo nĩ cuma ya rori agetira nda nayo akambia very good mũndũ ũgwĩtwo wa Mũindũri Roja wa Nyama kũrĩa Starehe Butchery Karatina ona my father no eterire njorua ya kothi mĩtambo-inĩ mwĩre ingĩre live no nacio amĩake no meterire yeni na mĩaka itũ reke ngwĩre he mũthuri wa gwitũ wageithirie Queen Elizabeth mũkũrũ biũ etagwo Maruge atĩ ita no etereire kũtuĩka expired angĩkĩhingũra biacara nethereme ta McDonald's aya ona nĩ makĩgeithĩke meterere njorua ya kothi atĩ ite wetereire gathabarĩ one agĩa indo ambia gũka gũkũ na ndereba reka twarĩrie njorua tambe tũmĩgeithie no ũrĩa ĩrakanyũka ũguo no niĩ ndirĩ ndamĩona onye ndamĩona live gũkũ mĩtandao-inĩ reka tũigue na nĩ gũkorwo yakinya
rĩu gĩikare kando one mũthako korwo ndarĩkĩrwo twakorwo ũgĩnoambia niĩ ndingĩakũhingĩire ndona tena erero tige gũthiũrũrũka nĩ ũrĩa mbica ĩrakũruta haha wĩ smart mũndũ ũrarorokona gĩkene kĩea mũndũ ũrarorokona gĩkene kĩea. Thank you so much. Rĩu twakĩrora tuona nĩ kĩea ũmũthĩ tũtikũina ũmũthĩ tũtikũhunjĩrio ũmũthĩ twĩna njorua ya kothi mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ for the first time ndona mbembe ĩno na maitho ndona yoke kanyũkĩte gũndaiga ũno tũrabanganĩte kaĩ tũcenjanĩirio mũgeni ona mũkĩrĩre ũrĩa akĩra rĩ kũmenyera gĩthũrai athuri meko manyite mũgeni ũyũ gũkũ mũthenya ũmũthĩ twĩna njorua ya kothi na waigua rwĩmbo rũu rwa Joy wa Macharia niwe twĩnake mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ na nĩ ngũkoretwo ndaheana data ya mbeũ njĩthĩ ona we wacũthĩrĩria kũrĩa live on Facebook nĩ ũkuona nĩ minji mbeũ njĩthĩ tũkerwo nĩ tũraga kũmarehera njorua cia kothi atĩ tũramarehera o amĩndĩ na nĩ ngũkũhũrĩire atĩ Kikuyu Vernacular Radio Jopo Kameme FM ũkona between 15 to 35 years ũgakorwo wĩnathikĩrĩria makĩria ma milioni 11 all over the world plus 11.9 plus. Rĩu nĩ ũndũ wa gũthiĩ ũguo makahũra njorua ciakwa JJ makahũra njorua ciakwa Moses Kuria Awangũnjiri rĩu tũkamatukanĩria mabeũ njĩthĩ kũu thĩiniĩ nĩgetha tũgakĩigua atĩrĩrĩ huyu anasimama hivyo anaongelesha watu anaibia watu na anawaambia mambo nyingi alifike kwa hapo akiwa mchanga hivyo aje alianzia wapi amepitia yapi lakini huyu sio ni kama amepitia huyu ni kufurahi huyo karaha kaina yoka ero mimi yoka gũcirwo nĩ thitima huko amo ndũngĩrora kono magayo gũtirĩ ũndũ agereire ũyũ woka gũcirĩ ũguo na maĩ no igua nĩ aretia stroke ati waiguĩte ku ũroigua mũgeni ũretia maĩ na stroke kwanja ulisikia wapi karibu sana Joy wa Macharia. Thank you so much. Nĩ ndakena nĩ gũkuona tamaka ona ni muno ndakena muno nĩ ndwa gũkorwo kĩnyito tũtirĩ twacemania Kenyanga nĩ nene muno haya muno kaĩ ũkoragwo ũgĩthakĩra area irĩkũ ici tũtacemanagia uptown ame ndũngĩũka gĩthũrai kwagĩrĩ kuo ndũraga ndeciria ũkoragwo area iria matawa mambaga kũhorio ũkonio tawa wa gũkĩra ndĩraigua ndĩraingĩra gũkũ akanjiria no kauma gĩthũrai nĩ ndakuona mũno geithia mũthikĩrĩria wa Kameme kayũ ka mũingĩ nĩgetha tũgayane nawe rũgano rwaku. Thank you muno mũthikĩrĩria wa Kameme kayũ ka mũingĩ nĩ njĩtagwo Joy wa Macharia na ndoka gũcerera wa Kĩrush na wa Kĩrumba thĩinĩ wa tabarĩra ya Canjamũka. Oh very good. Ta njĩra atĩrĩrĩ thauti ĩyo nĩ yaku kana nĩ kũheo waheo ho-inĩ ĩtaragĩtwarana na kamwĩrĩ ĩtaragĩtwarana na kamwĩrĩ hana tũraire kesa ngaramba kwĩgagũra nĩ warurumĩria mũno mĩgambo ĩyo mĩtungu nĩ very rare. Very good. Karibu sana gwa Kameme. Weta njorua itũ ya kothi nĩ ũgũtũhe cia mũndũrũme kĩea icio ciothe nĩ ũgũtũhe ũmũthĩ tũtikũina ũmũthĩ tũrenda kũigua Joy wa Macharia no na tũkwanjĩrĩria nĩ ngũĩ Joy wa Macharia na ndakena rĩu nĩ gwĩkĩra the name to the person. Karibu sana na you're very elegant. Ũtũraga ũguo kana no ũmũthĩ ndaire tahu nĩgetha nguo tondũ sasa gũka ũguo na mĩbutorio ĩkĩ nakĩo rĩ kiuma ngũ You look very elegant. Thank you so much. Wow, ndakena gũkwĩkĩrĩirwo marabu kũrĩa live. Maraiga top. We love the dress wapi dulu nĩ magũtũhe icio. Very good. Ta twĩre marĩtwa maku nĩ marĩkũ Joy tondũ rĩu nĩrĩo njũĩ. Niĩ njĩtagwo Joy Wangari wa Macharia. Tanĩrĩria takuhĩrĩria kamera etho gaikara ũguo gakiuma ĩni ũguo Joy Wangari. Njĩtagwo Joy Wangari wa Macharia. Haiya wĩtagwo Wangari. Yes. O umĩte kũ? Nyumĩte Mũrang'a. Ũcerirwo Mũrang'a kũ? Yego Kangema Yego G3. Kangema Yego Nyakahũra tũgathamĩra G3. Nyakahũra mũgathamĩra G3 tũtanathama tũkwanjĩrĩria rĩu na G3 nĩ reinagĩrwo nĩ Kamaru ndĩcire handũ hagwetagwo G3 handũ Yego
Yes, ni ku. Iego Iego. Iego Kangema. Kau ni Kangema. Kau ria rogongo piu. No riu twikienda umite na kwa mairi baba ukinya riu Nyakahura. Netha riu mukiro uri ngiringe gwitu jitha. Joy wa Ngari. Tugwite Kari. Andu kiria tugikonanie Kari ni undu wa TBT. Njira atiriri Kari witu riu gaciarwo ni maito wanyu gwitwo Jane Jerry. Na muthuri witagwo Joseph Macharia. Wikanaga kaigana? Igakaigana by the way. Gagatatu. Gagatatu. Kathadbon. Muri ciana cigana? Ciana 4. Second last. Yes. Koguo wina korugari kana thutha ka mutoto yai. Kaundu iho. Wow, very good. Riu wacererwo kuria Iego. Ta njira atiriri Kari witu. Riu uguciarwo no wanjie gugithomera ku hindi wina ta miaka igana no utwire ona korwo ndugutwira miaka utwire gitirifu ni kiriku. Twathamire Nyakahura ndi nathari. Nathari kwa ndi. Ti mwaka no utuhe akorwo hindi ya bara ya 92 ari muciare kana uraciarirwo bara ya 27 ndi ndona ta wa bara ya 07 hau we wa gatagate ka what mundu itanakora no Kenyatta ni Kenya ndamukora we no ari ndakihuruka ndiri oku wakora president uri kugiciarwo kumenya pio ni Moi kumumenya pio no gwiciria Kenyatta ni ahurukite nginya korwo ni ahurukite we yatha akihurukire 78 basi ndakirinde kareo ndo tukora Moi ikora Moi early 90s. Yes, early 90s. Early, yes, not late 80s. Early 90s. Early 90s. Very good. Kana how we were between late na early. We be ujithe nikio riu ndirakuria guo nigetha uingire gap itu yo muthi. Yes, very good. Ukuthomera ku ni ukuingira nathari ku? Ndaingirire ndathomire G3. At some point gixtregio gitwaro Nyakahura. Gicoka riu kure tucokete Nyakahura primary. Ubu mwacenjie niki? Ona ngwiciria ndiatoragia thukuru uyu no nginya ingetheirwo headmaster ri gukuninga giboko thikirire ndire ni kurema ni takurema uguo tondu ona twaka gutara mbeu njithe ningi nigetha ndikareme ndiri horo tu horo uthekirie uguo njitha tu ndiatoragia muno githomo ndiari ndatukaga top 5 no baba nduke namba imwe na ndiagitoborire bado ndatuikirio ithatu KCPE. Koguo wathamio tondu githomo ni kirakuhinga ni marakuhinga pio mugithama muthena mathi mararuta wira uriku githoma muthe wakwa kwa ndagitari aya wewe wandu sorry government nikore ndagituka mathabu wa thirikari nake mami ni muhuri biashara. Mami wanyu ni muhuri biashara. Wow. He we no getha tutikohoria kana no ingatagirwo bithi guno gucuria kuingata no nginya ingigatirwo niguo rimwe na rimwe tondu akiona riu mahinda macio ma tene aciari matioi ati no nginya urihe bithi thiini wa kahinda karia kagirire na ati ni mishara menene hindi yo ona iri gitari koguo riu no wauma G3 waingira Nyakahura primary school ni guthoma wega riu ni wambia ku improve pio ndacoka ndatwarwo Gitugi Girls ndarema turenda guthikahora tutirathire ihenya uguo riria okire nario ihenya riu akatuo goku nario studio turathi nario turenda guthikahora ni wamba waingira Nyakahura primary school nigetha improve tondu haria hena tumadiri kidogo ni uguthoma riu wega wina mathina ma kuingatirwo bithi na riu no akeigua mutheni doc na mathi ni arahura biashara hindi yo ni riku arahura biashara maita maingi hena rubo nyina akauga endagia waru endagia waru hau brot ya ha muhia na gukirima. Wow. Yes. Niguo mundu ucio ni muhuri biashara. Wafio. Yes. Ari makiendagia waru. Ni. Kumenyera waru kwao ni kwa waru. Ni wa Nyandarua. Yes. Nice. Riu ni wathoma na warikia wega ni ukuingatwo ta ciana iria ingi. Yes. Muno. No gutire kukirarira hindi iyo. No ni ndirikana ntwari ya githeri muno. Ukarigwo menu ino kaita cenjagia. Na riu kingia cenjio hari na mboco ciariho. Ciatherukagio riu tukaringirwo tukero no protein no uragitikira. Ita magithori ya ngima ya mboga na mboco. Protein at least nigetha mutigatunihie njuiri igakaringwo kuu thiini gaboco hindi riu ni meal top. Yes, top.
balance off yo gija ni ndagitari akahetũkio nĩ njega biũ no rĩu nĩgetha ngore baba itũ ndakoretwo andĩkwo wega koguo andĩkwo ndĩ kĩndũ 5 for hau ũguo koguo thĩna warĩ mũingĩ hĩndĩ ndonete wĩra biũ nĩ mũkũgiginyana biũ mũkũrĩa tũboco wega wega na kũingatĩrwo na mathĩna maingĩ nginya twathiaga kũrora neighbor marathiĩ kĩ kũrĩa ũguo down atĩ tone mararire kĩ wai atĩa nĩmothiaga gũcũthĩrĩria cabaci kwene biũ no kahũrwo mũno kana ũgathiĩ ũgauga nĩ watũmwo cumbĩ ũtagũtũmĩtwo nĩgetha ũheo irio ngai o we ma nĩ mwaheagwo tũcabaci rĩu mũrathiĩ kwa nyina wa ũkĩenda kũrĩa mũrathiĩ gũcũthĩrĩria maingĩ twathiaga tutanathama kahũra rĩ tiagĩthiĩ arĩ gwa baba mũkũrũ kana mũnini kana kwa maneighbors na nĩ mũgũtandĩkwo proper tondũ mwathi kũhoya cumbĩ na mami arĩ mũru na mbara gũtũmĩte kwanja tani nyona tarĩ kũnyonera nyonagira no rĩu warora onayo kona ũyũ mwana ti kuonera onagia wow yes nĩ ngũgĩciragia atĩ rĩu tondũ nĩ ndokta nyamera mbukwo kuma no class no class ona hĩndĩ ndiũ ciarĩ kai no ũgũgĩthoma biũ nĩ ũkũhetũka class 8 yes agire 313 ndiagwete mũno 317 by the 317 out of 500 yes out of 500 ũgwĩtwo thukuru ũrĩkũ ndethirwo Gitugi Girls ĩrĩa rĩu ĩmwe ũrĩa wa mathio ya mwena ũrĩa ũngĩ no kũu kai na kwendia tobori ndathire Nyakahũra ndarĩkĩirio Nyakahũra waregire gũtobora nĩkĩ nĩ ũkũingĩra kũu nĩkĩ tuge ti kũrema nginya form 3 ũkĩmeria hĩa hanini tũhe ũhoro nĩ ũndũ wa mũciari wĩ hau ararigwo atĩrĩrĩ rĩu moyo akaumĩrĩra kũ aigwo no ũyũ atuĩka nyama kũhĩa rĩ no umĩrĩire handũ rĩu nĩ ũremi ta ũrĩkũ wĩnaguo kũrĩa nĩ gũthoma ũtarenda gũthoma nĩ kũribel ũrenda kũribel nĩ kũhũna ũtahũnaga cukuru nĩkĩ gĩa kũgiaga gĩcio na ũremi wa kawaida na kũgio ĩtagwo adolescence na gũkĩgio nĩ tũthundo twaumĩra na tikĩrĩa wanje kũmeria tũnyondo ũkĩmeria hĩa ngĩmeria mũno amia gĩkĩona ambia ndehe hakuhĩ nake ũkĩingatwo ndingatirwo nĩ mami wa decide njenjio tondũ nĩ ũragwa mũno ndiagwaga by the way ndiagwaga no kĩndũ itatũragia no bayo ĩyo nayo nĩ yanditũhire piũ nginya ũmũthĩ ũyũ ndũrĩ waiguana nayo na mathabu piũ kuma wĩ primary sciences physics biology chemistry icio nĩme mũkũrũ akĩona ũyũ aroretio G ndĩmũrehera nĩgetha ndĩmũrorage atanakĩheo G no ndiaheirwo nĩ transfer dekirwo ya thayũ no warĩ mũremi piũ no rĩu ndacenjia nĩ ndagĩrire tondũ rĩu haha wathiĩ day school nĩ tondũ kwanja rĩu ndainũkaga ngataragĩrwo mathaa cigana ũgakorwo haha yes nĩ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ nginya ndũĩ tolerance ciũkaga na tũmaũndũ tũingĩ nginya tũ boys tũ boys yaca no nĩ ndageretie kamwe ndĩ form 4 akĩne mũno tũtiathire mĩeri akona gakonire ndĩ mũritũ mũno njĩra atĩrĩ nĩgetha ũgakũinũka rĩ na ndorece rĩu yũkaga na maũndũ maingĩ rĩu nĩkĩo ndĩrenda aciari matige gũtinda mathinĩkanĩtie airĩtu na anake mamenye maũndũ maya nĩ mageragĩrwo ndũĩ hihi anga aciari aitũ nĩ marũgire tũ stage tũu twa hĩndĩ ĩyo tondũ mahikaga amwe me 16 years ecie mami anjiarire 17 years maũndũ maingĩ ndoĩ rĩu ũhoro ũcio nĩ kũigua iguaga rĩu agakũringa ta kĩndũ akwenda kũnina atehaga kando no gũcemania nako gũkũ ũremi-inĩ na kanji ithatũ kana kana kũu Nyakahũra kũu thukuru kũu no rĩu nona tũtinatwarana nako handũ ikonire wĩ mũjinga nĩkĩ biũ tondũ rĩu rĩ itaragĩtoria nginya we nĩoĩ science niĩ ndioĩ rĩu tũngĩteithania atĩa akĩona nyitana karibu gwĩciria agĩetha kangĩ ndimenyaga ũrĩa hathire hau arĩ ho ndege kĩigue ngai ndege yaku nĩyo mbũkire ndika nĩ arathikĩrĩria aiguĩre nĩ ndĩ gũkũ
Nĩigua ndaga nĩ ombo. Rĩu nĩ wacoka wathiĩ day school from boarding school kũrĩa ũngĩkorirwo na time ya gũthoma na nĩ ũrona kũrĩa mũciĩ nĩ ũkwambĩte kũhinyĩrĩrĩka kũhũta no rĩu nĩ waheo opportunity ya gũthoma wĩ boarding school na kũu nĩ mwaremano rĩu nĩ wacoka day school nĩ ũgũtobora form 4 mũno kwa jona nĩ njũkagĩria ngatho nĩ ũndũ wa transfer. What do you mean? Yes, tondũ nĩndathomire wega mũno mũno na and I really changed. Haya. Ile ya ukweli. Transform. Pio. Nginya ngĩambia gwĩtigĩra Ngai. Ate? Ũkĩhonoka? Ndikũhonoka ningĩ. No kũmwĩtigĩra. Baba mũndũ gũkĩhonoka no wamwĩtigĩra. That's good. Tondũ mama arĩ catechist no nginya rĩu ingĩarũmĩrĩire kanitha. Kanitha ũrĩkũ? Catholic. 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 Rĩu no wamenya horo wa Maria Goreti na youth acha kũu nĩ youth na kũina thaburi. Wow, wahetũka. Pio. Na wa reform. Koguo mwana no wa reform mũno mwana no acenjie kũringana na ũrĩa wahanda mwana ũcio waku. To hingo ciothe kũmũgũthũkia heri mami agũthũkire ngĩmera rĩu nĩ ũgũthũkire mũno mũtumia rĩu tũikarĩte twambe twarithwo nĩ atĩrĩrĩ. Ndikana mami athekire akĩnja rĩu mano but you need to change. Nĩtwaririe na tũkĩhava a discussion nene mũno ĩrĩa yacenjirie mũtũrĩre wa. Atwamwĩra rĩu nĩ ũgũthũkire mũno mũtumia ũyũ. Mũtumia ũyũ ngĩhĩtirie maita mothe kana nĩ atĩ. We sat down tukiaria muno urura jugaga ni wega muciri agaikaraga thĩ na mwana wake to hingo ciothe ni wamukora give them that speech ni wamukora ati mwana ni ahitirie wamba kumuguthukia ndu namenya niki gitumire wamurugira ngingo. Yes kaja ni ndikana hindi mo ndahurirwo na ruhiũ rwa njora ni ruhiũ rwa njora rekithie ũguo tanyitĩra hau tũrũgie itha tondũ ndĩreciria hau hena kaũndũ kega rĩu tũrenda ndeto ta icio kwanja hau amandagwo na rũhiũ rwa njora ndana kĩrũgie itha tũracokereria na Joy Mwangari wa Macharia. Tunavuruta mkia? Yes, na kuhinya star 675 hash ucoke urumirira makinya tanya kurigia wihotanire star 675 hash. Yes. Turugi itha tucokererie na Joy amandĩtwo na kahiũ ka njora rohiũ igũrũ thikũ icio ũrĩigaga mbu amindũrũ kiugaga mũndũrũme nĩ kĩa na hau hamũteithirie ha rũhiũ rũratũmire tũkũigua kana hau nĩ wagarũrũkĩire ũkandani wainainanga nĩ amenyire kwĩna mũgeni nona nĩkĩrire blazer ena blazer kana cia kameme na ithuĩ tũtũraga gũkũ na ndangĩkĩra ũũ ona ahingũrĩte shati aigua minji cienja aroka shati ahingũrĩte nona wĩ nake nĩ wa Mũrang'a ona nie biceps the Mũrang'a is dominated nyarahonire nĩ biceps kana nĩ ice cubes no nĩ one pack ũgathome mohoro mathaa thita mathaa ũkĩmenyithio nĩ Lizzy Wanyoike Preparatory and Senior School. Mũciari, ithuĩ tũrĩ ta aciari nĩ twagĩrĩirwo kũhe ciana citũ space ya gũcaria solutions kũrĩ challenges imwe iria maragerera mũtũrĩre-inĩ. Ririkana, when we give children advice or instant solution, we deprive them of the experience that comes from wrestling with their own problems. Ino neo foundation ya gĩthomo gĩa CBC. Gũkũ Lizzy Wanyoike Preparatory and Senior School tũrĩ na arutani marĩ na ũtaũku mũnene wa curriculum ya CBC na arutani aya nĩ makoragwo marĩ so compassionate and caring. Admission nĩ ĩrathiĩ na mbere kuma playgroup o nginyagia grade 8. Tucerere thutha wa Nibs Technical College, Kiganjo Road, off Thika Super Highway, kurigania na Nibs Technical College. Kana utuhurire thimo 0113228064. Lizzy Wanyoike Preparatory and Senior School, devoted to excellence. Kuma muciĩ mũnene wa Kenya Nairobi. Nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. I was personally waiting for CS Murkomen because we have a national embarrassment at the airport. If it does not address two issues, we shall shoot it down. That report must address the cost of living. Kitambulisho inatakikana kila Mkenya apate bila kulipa chochote. Hey, sasa wale watu ambao waliingiza hii serikali kwa mamlaka waache kusumbua wengine wakisema ati tupige kelele. Tupige kelele itatusaidia na nini? Oma, weigĩrĩrĩku no shaba. Rũhonge rwa Red Cross kwanĩrĩra gũthũka gwa barabara ta kĩhĩngĩce kĩa mũthingi mĩhang'o-inĩ ya kũhonokania
Mũmbunge mũrũgamĩrĩri wa atumia Kĩrĩnyaga Njeri wa Maina kũrugũria tabarĩra ya gũthaitĩra arutwo marĩ na mawathe. Nĩirĩkĩtie kwĩhanda Mũnyuge. Maya nĩ mohoro ma thaa thita na nĩ cia mĩaraho. Njĩtagwo Dan Wainaina. Mũmbunge mũrũgamĩrĩri wa atumia kũrĩa Kĩrĩnyaga Njeri wa Maina nĩ arugũrĩtie waki wa nyũmba ya gũkomwo na imwana cia thukuru wa arutwo arĩa marĩ na mawathe mwena wa Raimu wadi-inĩ ya Farague gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ. Richard Mogo nĩwe mwandĩki wa mohoro. Mũmbunge Njeri Maina augĩte nyomba ĩno ya gũkomwa ĩkũbũthĩra mũigana wa ciringi milioni 5. Project ya dormitory ya ciana citu gũkũ Raimu Special School na nĩ project ĩgũ cost 5 million na project yo nĩ mbeca ndahoire kuma gwĩ kamĩtĩ ya NGCDF na mbeca icio cigĩkĩrwo akaunti-inĩ thaa ici wĩra nĩ mwambĩrĩrio getha ciana citu cikorwo na dormitory. Waki ũrĩa ũtanyĩtwo gũkorwo ũrĩkĩte kwa ihinda rĩa mĩeri 3 yũkĩte. Ndĩra expect mĩeri 3 nĩ gũkorwo ĩthirĩte getha twĩke handing over na getha ciana citu cione dormitory harĩa marĩkomaga na mahote at least ona mokwĩigua ta me part and parcel ya community. Wakiri Njeri Maina ningĩ nĩacakaĩte gũtiganĩrua na gũtirikwa kwa andũ arĩa makoragwo na mawathe akiuga nĩebotorete gũtigĩrĩra mĩtũrĩre yao nĩ yagacĩra. Na kwĩna hindu ndacereire special school ciothe gũkũ Kĩrĩnyaga county kũrĩa mwena wa Ndia mwena wa Kĩrĩnyaga Central na gũkũ Gĩcũgũ na hindi ndokire ndonire ciana ici nĩ itiganĩirio mũno in terms of infrastructure na ta mũrũgamĩrĩri wa atumia Kĩrĩnyaga county okorwo kwĩna legacy ngwenda gũtigani kuhakikisha atĩ PWDs maundu mao nĩ mararorwo gũkũ Kĩrĩnyaga county na kũrĩa bunge in terms of legislation. Ngĩribotera Kameme Kayũ ka mũingĩ Kĩrĩnyaga rĩtwa rĩakwa nĩ Richard Mogo. Nĩ ngatho cia mwanya Richard Mogo na tukiuma mwena ũcio wa Kĩrĩnyaga rĩu tũgũkĩra riboti ĩngĩ kũrĩa rũhonge rwa gũthaitĩra mogwati rwa mũtharaba mũtune Red Cross rugete nĩ rũragerera ihinda iritũ kũgeria kũhonokia andũ arĩa marĩ hatĩka-inĩ kumana na mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gũthandana kũndũ gũtiganĩte na makĩria rũgongo rwa bũrũri. Mwandĩki mũnene wa rũhonge rũu nĩwe Ndagĩtarĩ Ahmed Idris arauga atĩ barabara nĩ ithũkĩte na njĩra nene mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri ũndũ ũrĩa ũramacũngĩrĩria kũhũthĩra ndege ya helicopter gũkinya matũra macio na kũhũthĩra mũigana mũnene wa kĩmbeca. Ĩndĩ ona kũhana ũguo nĩ atũgĩrĩtie maabitha a rũhonge rwa KDF akiuga atĩ nĩ marateithĩrĩria na njĩra nene mĩhang'o-inĩ yo ya ũhonokania na mũthia. Aikari a Dakine Kanunga kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ marateta nĩ gĩkĩngĩ gĩa thitima kĩrĩa kĩgwereire rũgiri gwa kahinda ga ciumia 2 na kũgĩa na gũkorwo ũrĩ ũgwati mũnene mwena ũcio. Zakari Kamau wa Njũgũna nĩwe mwandĩki wa mohoro. Aikari ya itũra rĩa Dakine Kanunga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiambu taũni makĩrũrũngana gũteta nĩ kĩrĩa maroiga nĩ gĩkĩngĩ gĩa thitima kĩrĩa kĩgwĩrĩire rũgiri na ũguo kũiga ũtũũro wa ũgwati-inĩ kuona waya cia thitima iria citambĩtio kuma gĩkĩngĩ-inĩ gĩkĩ nĩ cihutĩtie nyũmba ciao. Nĩ marakaĩra kambuni ya ũtambia wa thitima ya KPLC gwĩka mĩtũkĩ kũmahatũra kuma hatĩka-inĩ ĩno. Maroka makahũra mbica makehera o moka makahũra mbica makehera. Rĩu twĩna kĩrĩro na kĩmako ta ning'etheirwo nĩ ũgwati tondũ thitima ĩno ĩgerete mabati igũrũ makwa na rĩu nginya gĩtingĩ gĩkĩ kĩragucia gĩkĩ kĩngĩ gĩakwa. Ndirakoma nĩ kũmaka na ona ndaigua kabura ngoima nĩgetha ndikae kũgwĩrwo nĩ gĩtingĩ gĩkĩ. Agwo gakuo na gũkũ nĩ itũra ritũ tũrĩu kũhiana ũguo kũraura rĩ nĩ mũĩ wega thitima yahutio nĩ maĩ na gĩthĩ koguo gwati ũrĩa gũkorwo ho andũ arĩa ahĩtũkĩri ciana maũndũ matigũkorwo me mega. Tago Karen no nyende Kenya Power moke matwehererie gĩtingĩ gĩkĩ tondũ nginya ciana ciĩ gũkũ na nĩ cingĩte thukuru na harĩa kĩgwĩte ona nĩho cithakagĩra rĩu ona ciana iria ikara nyũmba itiraima nja. Aya njĩtagwo Jane Wanjirũ niĩ ihoya rĩrĩa ingĩhoya nĩ Kenya Power moke tu matwehererie gĩtingĩ gĩkĩ tondũ nĩ tũrahĩngĩcĩka mũno tondũ ona ciana citũ nĩ ikuona ũgwati na kwĩna hena mũtino mũru mũno tondũ ũcio nĩ mũtino. Kenya Power koguo mũke mũtwehererie gĩtingĩ please. Njĩtagwo Karo na kaũndũ gaka gatiratũkeni tondũ tani ndĩna mwana nyũmba na tarĩu thaa ici tũrarĩra nja nĩ ũndũ wa ũgwati ũrĩa ũngĩkorwo ho tondũ gĩtingĩ thitima ĩno ĩngĩgeria yo nĩ ũndũ ĩngĩũka gwitũ nyũmba koguo ithuĩ nĩ tũrahoya matafadhali nĩ ũndũ wa kana kau mũkaiguĩre tha mũke mũtwehererie thitima ĩno. Ngĩribotera Kameme Kayũ ka mũingĩ ndĩ kaunti-inĩ ya Kiambu rĩtwa rĩakwa nĩ Zakari Kamau wa Njũgũna. Zakari Kamau wa Njũgũna nĩ ngatho mangĩ mohoro ũkũmamũkĩra ciarĩkia kwĩhanda thaa 7. Njĩtagwo Dan Wainaina. Ũma
Woigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kameme kayo ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩ na ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. We, ta ngũnjĩra cabaci-inĩ hau na mboco. Gekeno, raha, chapati, soft, ugali, kushika. Moikari wa Limuru na matora maria marigicĩirie. Gatano gaka twina date nawe. Ũkoshemania na team Shanjamuka. No coke onegererio kĩgoco nĩ Karago wa Muraya. Oroho, okudio rwĩmbo Waithaka wa Jane, Karaiko Master. Ina mwingine wa andũ arĩa matahũthagĩra kĩraiko. Nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Limuru o hau thoko-inĩ. Tumagarĩtio nĩ Joy Millers arĩa magũthĩagĩra mũtu wa Raha Premium Home Baking Wheat Flour na Raha Premium Maize Flour kana Kavagara. Nĩ ũkeyumĩria tũruge cabaci na ngima tũcoke tũrĩanĩre. Thank you so much Dano Wainaina. Nĩ mohoro ma thaa thita nĩ gũcoka wona cihanda wega thaa mũgwanja mũthenya wa ũmũthĩ mũthenya wa Thursday nĩ tũragũcokeria ngatho wa ũratũthikĩrĩria wĩ gũkũ Kenya na kũrĩa na Kenya. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna njorua ya kothi. Ndĩrona andũ a kũrĩa Mũrang'a wakisema rĩu nĩ twanji gũtarwo nĩ ithuĩ twĩna njorua iria nyingĩ rĩu nwamenya acio rĩu nĩ MC Gĩtoero. Toro nona nginya kwa Joy wa Macharia Iagori. We no kuo ngoni umite. Ngoni wa Nĩrieo. Rĩu nĩ manjia gũtũ suffocate. Handũ mambe makire twambe tũmare harehere njorua. Rĩu nĩ manjĩrĩria ĩtagwo mwĩtanduko. Ĩtagwo mwĩtahuno. Kũrĩ kĩndũ ta kĩu. Nĩ tũkũndiuna thutha wa hema. Thengiũ mũno. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna Joy wa Macharia. No tũrĩina thutha wa ndagĩka cigana ũna. Na makĩria tũrenda kũigua rũgano rwake nĩgetha we wĩ hau wĩ mbeũ njĩthĩ ũgakĩigua atĩ to nginya atĩ ũikare mĩaka 56 atĩ nĩ hoka homokera na 60. Watu wanafanya kazi wanaomoka. No kũrũmĩrĩra mĩtaratara na maũndũ matiganĩte. Wakarura wanyũtũ nĩ ndakuona. Jeff nĩ wamuona? Andũ maremirwo nĩ gũikaria kwao mĩciĩ. Mahocera nĩ gũcera kwena matikihana Joy wa Macharia gĩthiĩ kũigua nĩ gũkũranu kwĩna mũcingo. Ĩtagwo ma player. You're cheating on. Ũcio nĩ Jeff Kuria. Amĩtambo-inĩ. Yokoyama. Na geithie mami wao. Menake hau. Othe maratwandĩkĩra. Ainũkire ro tũthikagĩrĩria kameme. Na gaka nĩ kwa thikĩrĩria. Twetereire njorua ya kothi. Twenda ũgacĩrio nawe. Ndora ũgathikĩrĩria irĩtu taya nĩgetha ũgĩtũrehera onawe ũgakorwo wĩ handũ na tũgagĩkena mũno makĩria nĩ ũndũ wa atungatĩri a mũthemba ũcio. Reke tũcoke rũgano-inĩ rwa Joy Wangari wa Macharia. Joy, atĩ rĩu harĩa wahiũrio nĩ ũhoro wa mũtũrĩre ũtanarĩkĩrĩria na ũtana reform, he hĩndĩ ũkũhũrwo na rũhiũ nĩkĩ weka atĩ karugano kau nĩ kanene. Nĩko twetereire twĩna mathaa tũrĩ kiuma gũkũ thaa 8 akĩrĩ niĩ ndĩragũra ranji. Nĩ twathiaga kĩndũ gĩtagwo rally ici cia kanitha. Rĩu niĩ ndigũgĩcemania na kamjamaa nona kĩona na gakĩraga ũke gacere gwitũ. Girls are they decent? Girls listening. No gũtirĩ ũndũ twekĩte ona tũtiakũrĩ. Ona tũtirĩ hau. Niĩ reke ngwĩre agĩũka. Twĩha hararĩ. Mami arĩ kanitha Rũthario. Kai mami kanitha nĩ ndarĩ mũritu kwari na kamũkimo karĩ kũngĩmũhiũhĩria. Rĩu mami agĩũka akorire Jamaican na gaciko ka mũico. Mami akiuga ndĩmũrugĩre tũmatumbĩ twarĩ hau tũtũ twĩrĩ. Niĩ ngĩthiĩ ngĩtwoya na ngĩruga. Rĩu tũikaraga hanini agĩkiuga nĩ akuma. I was very innocent. Ngĩmumagaria kwanja ndamũkinyire harĩa kĩanda handũ hetagwo Haitha Waiti. Ndiĩ gũcoka ndakore mami agĩtinangia mahuti rĩu kũrĩa kwa ng'ombe gĩtwo ya Mũrang'a. Gĩtwo nĩ mathĩ. Abe rĩu kĩhana gũkĩmanda kĩu ndaiguire kĩagũtha mwĩrĩ kĩhana ũũ. Ngĩmenya nĩ kwati.
Mami ona nyuma Innocent no nginya ndimurehia ndamurugira kamukimo mami turauga horo akamukimo na matumbĩ merĩ. Abotige kada yarire kamukimo na matumbĩ merĩ. Ira niguo yarire ihenya icoke ndigire mbara. Kuma hĩndĩ ũthiaranĩirie nake rĩngĩ. Nĩ wĩna mĩaka ta igana? Ndarĩ gĩtu gĩtwe midterm. Yes. Kĩrĩa kwa gĩtu gĩa was a bit. Rĩarĩ kana kĩega ũguo. Atubara tũngĩ tũingĩ. Tũrĩ kũ ũrahũrwo nĩkĩ? Tũrenda rĩu. Nĩ ũremi ona I think ndarĩ bado 6 years. 6 years nĩ itanaingira thukuru wega piũ. Class 1 class 2 hau ũguo. Tũgathiĩ gũthaka na hau thutha wa nyũmba. Ni kumbe nĩ ngũiyĩte kĩng'ori na ngakiumbĩka. Kĩng'ori kĩrĩa kĩarĩ kĩa makona. Kĩrĩa ndiũka nĩ gĩtũire kĩng'ori kĩu. Kĩigĩrĩirwo hau kabati igũrũ ngĩthiĩ ngĩkĩoya ngĩkiumbĩka. Koguo ndamĩha ndaumbĩka no ho ndĩrĩkĩra mandanga. Koguo ndekire mandanga ngĩcomoka na kĩng'ori. Nĩguo gĩtuĩka nĩ ndaumbũria mbeca. Ndaumbũria mbeca ngĩka mandanga. Tũkĩrĩa thuiti tũrĩ othe. Kwanja hĩndĩ ciumaga thumuni. Hwainĩ mami akethe kĩndũ gĩtagwo kĩng'ori gĩake. Ngũkĩigire haha kabati igũrũ. Mũirĩtu he mũirĩtu tũikara nake no ndarĩ witũ no nĩikaraga gwitũ. Akiuga John akonete kĩng'ori agĩka kĩ? Mandanga. Niĩ ndahũrirwo nginya ngiuga kĩng'ori kĩu gĩthire atĩa na kũu rungu. Warĩ akanoti kagao. Very naughty kagao. Yes, very. Ona ũmũthĩ ũyũ mami tũngĩthi cira nawe atĩ nĩngũhĩtĩirie no twathiĩ cira nawe no we mami agwĩtĩkia. Ate? Tondũ rĩu nĩakiuga niĩ ngũĩ mũno ndũngĩrũga. Yes. Wow. Kada itwe gĩkĩrĩa mũkimo ĩkiumĩra. Na nĩguo yarire ihenya na matumbĩ moka no ĩrarĩa nayo. Matumbĩ merĩ. Na ngĩmiumagaria makienyeji. Ngĩmiumagaria niĩ gũcoka rĩ waru cianyitĩte Rwanjora gũtinagia mahuti. Arage mũciari akũringaga ũndũ ndarakũringa atĩa kũnienda gũgũtema no akũringa nĩgetha ũmenye atĩrĩ no akũhũre na anything tondũ nĩ wahĩtia. Yes. Rĩu rwaga rũragwo ũũ. Rwoka rũhana. Na nĩ ũgũcenjia? Rĩu hanini. Kana nĩ mũkwamba kũng'eng'ana? No nginya wambe wona nĩ mbara ĩyo nĩ ya kũ affect. No in real sense ndĩna kũ affect. Na ucokere. In reality no kwamba gũcheza chini. Kwamba gũcheza chini. Na mami akĩhoya mũno. No rĩu ndauma kũrĩa gĩtugĩ-rĩ nĩ ndacenjirie. I completely changed. Nĩ wacenjia? Gĩũka rĩu nyakahũra ngĩjoin club ya ona gĩtugĩ ndiarĩ club ona ĩmwe ndingĩrĩte ona ĩmwe. Nĩ ũremi. No magĩthiĩ funky gũtirĩ yandigaga. Yes. Functions ciothe. Cirathiaga ciothe. No ũkarigwo ndĩrathiĩ ndĩta kĩndiri wa kĩrabu kĩu kĩrathiĩ. Ndũrĩ goalkeeper. Ti handball athaka. Mũcirathiĩ ndĩta cheerleader. Gwĩciria. Nĩ uma ngoto. Nĩ rĩu ndoka nyakahũra ngĩingĩra journalism club. And I completely changed. Piũ kĩndũ itakĩrĩa itakire ndaingĩra ũguo nĩgetha ũkũma ũcio gũthira-rĩ ndaingĩrire waingĩra no agayagĩrwo harĩa ũrĩhataga. Mũndũ etagwo Thũita Mũini akaira ndamwĩra niĩ ndingĩhata ona gĩtugĩ tũtirahataga koguo ngĩamba kũingatwo rĩu nĩgetha menye kũu ti gĩtugĩ. Ndũkũhata. I'm from a boarding school. Yes, and what are you telling me, you know? Yes. Ngĩingatwo ngĩkora mami rĩu akĩnja no na rĩu tũgũthiĩ ũhate ngũrũgamĩrĩire. Na rĩu ngĩconoka mũno by the way. Kumania na hau ngĩcenjia piũ. Ũkĩhetũka rĩu no ingĩra irabu ta journalism club. Ngĩkĩhetũka ndarĩkia ngĩjoin Kenya Institute of Mass Communication. Rĩu nĩ wahetũka? Piũ. Haiai. Na wĩ cukuru ũrenda rĩu nĩ wakinya form 4 nĩ wanjia kũmenya ndĩrarĩkia cukuru ndĩrenda gũthiĩ na gũkũ ndĩrenda gũthomera kothi ĩrĩkũ. All along we ũrenda gũthomera kothi ĩrĩkũ? Nĩ ndĩrĩgĩria mũtumia wĩtagwo Nyox wa kata mũno mũno makĩria. Na kwĩ hĩndĩ ndaiyĩte thimũ ngamũhũrĩra ndĩ form 2. Haiai. Agacoka akahũrĩra mathi akamũria atĩrĩ. Arutĩte kũ namba? No niĩ ndamĩrutĩte Facebook. Rĩu nĩ ta ũrĩa mũndũ athiaga gwĩkwo interview handũ akaheana namba yake. Agĩkĩheana namba yake nĩ ngĩmĩoya. Ngĩiya namba thimũ ya mami ngĩthiĩ ngĩmũhũrĩra ndoire. Na akĩahũraga hĩndĩ mami ena thimũ. Mami akĩnja kĩaria nake tondũ nĩ waririe nake. Na ngĩkĩmũra nyendete kĩkĩ ũguo karũgano keho ngĩmwĩra kwanja ndamũhũria ngĩmwĩra niĩ njĩtagwo Wangari ta mwana waku. Ndiambe kũnenga. Ũhoro rĩu wa mastar na kĩ. Akĩigua ndĩretwo ta mwana wake ndagakĩrenge gathimũ. Agĩthikĩrĩria na ngĩmwĩra nĩ nyendete mũno gũtuĩka ngĩnjoya form 2. Ngĩnjĩra rĩrĩkia form 4 ngamũhũrĩra. Wow. Ndarĩkia niĩ ngĩmũhũrĩra. Akĩnjĩra ona wathi college warĩkia ũkahũrĩra. Niĩ ngĩmũhũrĩra. Yes. Ndiakuire ngoro. Koguo we nĩ wendaga ũhoro wa ũmemerekia tondũ nĩ wathikagĩrĩria Nyox. Mũno. Nĩ ndamwendete mũno.
Pio ile ya ukweli. Ni ulikuwa unamsikiza sana? Sana, na mitheko yake pio. Unatheka na nigambia gutheka riu tugaitheka hamwe. Wow. Na hindi yo we form 2? Yes. How comes ni urathikiriria Gikuyu? Na we muiritu munini. Gikuyu ni thomete natharĩ, class 1 na class 2 na class 3. Cio the thomithitio Gikuyu. Ni thomete Gikuyu ta subject. Oh, as a subject. Yes. Koguo no wamenyaga uhoro wa Gikuyu. Na riu ningi ukagithikiriria Gikuyu. Pio. Riu we wi cukuru ni urenda gutuika journalist, urenda gutuika mumemerekia? Ndenda muno radio. Ni wahetuka na waingira college? Yes. Ni kwamba kuikaranga mucii? Ndikarire muno tondu na baba ndenda njikare muno riu rwamia ningukiaga ni kurundire kuria to ni urarugira makanda mikorogo na matumbi. No baba ni aregete nduike ni agite na ndarenda mutangathi. Niendete muno kugie na nurse kana ndagitari thini wa family. Riu agikinjira twambe tweterere kana ni kwituka biology. Although ni thori-ini yakwa ni ndoe gutiri undu ta ucio ungihanika. Koguo ndarikia ambire kunjikia gakothi ga salon handu hetagwo Hawaii Star Murang'a town. Wow, riu ni ndirigwa tuthiete riu wega. Nigetha nduike ati nego keep busy. Ule turera ciana itige guikara idle micii, cirute driving na maundu matiganite. Riu we ukiamba kuingira saruni? Rini handu computer driving ndaikirio salon. Githoma mieri 2. Wa keri ri he muiritu okire hau watangathaga radio fulani yari ya Murang'a ya kanitha wa Gathoreki. Maria. Maria FM o Maria. Okari agithambio ri ngiro. Gogo gutire thina wa kugweta. Njoru yako ndire malaria macio. Okagirwa atiriri. Mutumia oyo etagwo Flo. Na Flo atangathaga na Radio Maria. Ngimwira ngira kaitu reke ndimuthambia rimi. Riu no mene menyire guthambia riu ki. Oh, we shower gao haria sink gao. Matamaka. Uima Ngimuthambia ngimwira ati ndero uyu waku no njuke kundugage cai. Akinjira ni ngakwe feedback ri. Ngai mwega ni metha mundu wa kuruga cai. No ngitiga riu haha baba ndoi tondu ni andihire meri 6 kothio. Koguo ni ndiendaga amenye ni ndathii kundu kuri. Ni watiga salon na ni akurihite meri 6. Ngai. Ndathi kuria ngiambia kuruga cai riu ku kitchen. Igua imwana. Ate gamatwaragira kwanja ndatwaragira director cai. Na ndirikana mo akagoni uria mebangite riu managers aya ngiru mageuka kunywira kuria na mugate wiho. Watuka tigal? From guthambania njuire haria ndathi kuria kuruga cai na mundu wa gate wa receive ageni magi ko akegera kihuro ni ndatengeraga hau. Oh, ta washimani? Ni ta tiga kumithondeka no yo which is okay. No agetha wira no watiga watembeca kuria tondu ni uraigua ngoro yaku ndiri guthambania njuiri. Ndirenda uhoro ucio. Riu we haria kihingo kiarira ukahingura gatekeeper. Gatekeeper no karuga cai na mbeca cia twathia gwetha mbeca cia Mariathoni twa Mariathoni riu cigitwa bengi ni ndatumo yani ndari wa errands girl. Yes. Kairitu ga gutumwo ka moko na kuruga cai no tugikara uguo hinde me busy manyotokete ga cai uguo ri na gutai na ageni ndaguthukaga na hau production reception yari ha production yari hau gathingo no ria mara edit mareka atia within 2 weeks or 3 weeks ndo iku edit kwa jani ndio da mekagira production. What are you saying? Yes, ona itarigite riu Kenya Mass na hindi yo ketombe tuigue haria saloon ni watigana naho watuikaga tingana gutumwo na kuhingura kihingo kiate ka whatever ni urari huka mucana ni kabesa cigana kuria Maria ihi ku ni wirutire Ngai ni agukurathima Maria ni agutoya Maria mutheru nyina Ngai hora itwe tondu gutiari mucara ku gutiari no ni nderutire na ni urainuka mucii ndathia gwa tata. Ndurainuka mucii no nderite tata ndakae kuga no koguo ria ndainuka mucii ri ndageragia gutuma mami akona turio hamwe makundo kawigi ni ndawe kuharukia wega na kumuthambia mutwe na ngamo massage miaga mwana no arathoma no ni ndacoka guku gwa cai. Yes, riu gikinya kigeranio gikiuma kiumire ndigu na guku urateithia Maria mutheru nyina Ngai tuhoere ni free of charge. Koguo no rainoka maguru hau tata wanyu? Yes, maguru ndathia nginya Mobi kuma Murang'a town. How many kilometers? Njuge ni 3 kana 3. Cio ni njega. No ni ukiriria town ndiga na ni urakenywa cai kuria na migate ya fully no kaingira production in 3 weeks ni go produce pio Gabia Father Martin oni ndahota ku edit promos and what kijeka no thi mitambo ini ngemira hena show yari ya ciana yekagwo ni Joshua Macharia ngimwira no nyende no koni kuingira iyo akinjira sareke tukugerie ngi yetagwo kwigarika ya Catholic
Ucio wekaga kwĩgarĩra kiuga ndangĩka show na mũndũ ũtarĩ mo. Kiuga rĩu no nginya athiĩ thukuru rĩu Macharia Joshua Macharia akĩũria kiuga nĩ agĩũke tũkĩambia gwĩkaga show ya ciana. Ũcio warĩ show yaigire atĩa? Ũcio rĩ. Tingĩka show na mũndũ ũtarĩ mũthomu. Twathiĩ ngĩingĩra rĩ harĩ na interns mokĩte atatũ kuma thukuru. Koguo acagũrire intern ũmwe. Kaima nĩ arakũigua Ngai. Andũ maumaga kũraihu. Mbeũ njĩthĩ ndũkamake wathinĩkanio na kũu. Igwe mũirĩtu we haha atigire atĩa? Ndaigire kaba ambie. Gũcio ciumĩte NIBS kono ndirikane akiuga kaba ekena ũcio. Niĩ rĩu njetherwo ĩngĩ tondũ ndahota kũmũgia. Ndũrĩ mũthomu. Rĩu nĩguo Joshua. Na nĩwamenyire nĩ gũiga? Na yes tondũ nĩ nderĩtwo nĩ ngũingĩra hau. Ngĩkĩrwo nĩ nderirwo. No rĩu nĩwamenya ndingĩkĩrwo tondũ nĩ mandiathomete. Ũrĩ waiguire atĩa? Ndeni affectaga mũno. No nĩ ndaturirwo. Of course. Biũ kwanja ndaitagwo. No mũndũ aitagwo nĩ ngindi ũguo ũkaigua yambatĩrire no ndũrenda kũmĩmerũkia. Wĩ bombora ndũrĩ ũrarĩkia nĩ ũramenya ndirĩ mũthomu but why did you slap that on my face? Yes, ndabirire mũno. Kĩthiri ũngĩari na Joshua rĩu show ĩngĩ ĩrĩa ngĩonire nĩyo ya ciana. Ũĩ gũthinĩkania talent. Ndathinĩkanirie biũ. Ũgĩthiĩ ĩno ya ciana. Rĩu ndetagwo Aunty Joy rĩu tũkĩambia gwĩtwo Aunty Joy. Ũyũ ndaramaindi ũyũ mũtarĩ mũthomu. Ciana no itirĩ maũndũ maingĩ. Ciana rĩ bata nĩ ũkamera toto. Wakĩmenya wĩra-inĩ nĩ wega mũno. Atomeraga atĩa? Toto na ria. Ndamakiragia ciana icio. Ndaruta show for 1 year. Tondũ ndanjũ yes. Nĩ ũrarĩhwo? Rĩhĩ gũtirĩ kĩndũ. Hĩndĩ Maria ĩkorwo ĩthondeketwo atĩ nĩ kwĩrutĩra rĩu maitũ Maria akĩruta wĩra wake na nĩ tarutire tondũ rĩgithe ndũgũkĩoneka. Tanjĩra atĩrĩrĩ kĩgeranio nĩ kĩoima. Kĩgeranio rĩu kĩauma. Wĩ gũkũ mwaka? Ndianĩte mwaka biũ. Kĩgeranio rĩu kĩauma rĩ. He hĩndĩ ndakwenda ndacenjia mũno haha ndathi form 3. Wetĩkĩra Jesũ kidogo. Kũina thaburi. He batha wanjiguire wetagwo batha mbaũ ngĩina thaburi. Agĩkenio mũno nĩ mũgambo ũcio. Akĩtwĩta harĩa nja twĩna my mom. Ũcio my mom ndarĩ kuo na mũnene wakwa yakuĩtagwo wa Jimmy. Akĩmũria mũirĩtu ũyũ rĩ endaga gũtuĩka kĩ ngĩmwĩra nĩ ndagũtuĩka mũmemereki. Akĩnjĩra kĩgeranio kĩauma rĩ nĩ ũkanjĩra okorwo nĩ ũkaga thukuru. So nĩ arutire wĩra mũnene mũno makĩria tondũ nĩ andũmire KIMC ya South B. South B, yes. Gĩthiĩ ngĩ-apply. Kenya Institute of Mass Communication. Gĩthiĩ ngĩ-apply. No by then CD ngĩekire kĩndũ gĩtagwo diploma. Na nĩwe harĩa nĩ ũringirwo nĩ ũtuĩkire ndũrĩ gathomo. Ngĩekire diploma. Mwana ũyũ nĩ wao. No rĩu ngĩona tondũ wa wendi ũcio rĩ Kenya certificate. Ngĩũka nyambatĩrĩte ũguo gathoma graduate botige katũthi kahora nĩgetha aciari rĩu nĩ wamenya mena ciana maraigua ta makũgũrũka na no menya ciana nĩ ciarĩkie nĩ kũrĩkia form 4 nĩ hĩndĩ ireka KCSE atige kũmanch mwana atĩ nĩ wagĩa D na ndũnagĩa grade ĩngĩkũhe diploma kana degree rĩu twanjĩrĩrie hau na no tũrĩ harĩa ha Maria ha ciana na nĩ free nĩ free of nĩ tũgraduate kuma cai-inĩ volunteer actually na wĩ kũrĩa one nĩ ũraruga cai bado tondũ rĩu ndakĩingĩra kũrĩa kana nĩ merugĩre ndirũ na ciana nĩ mahũne na mabasi ni nyambendire na ciana wathi kũrĩa Kenya Institute of Mass Communication ũkĩrwo rĩu CAT ĩtagwo CAT tũtiendaga kũmĩtangũra mũno ĩno ndũngĩka diploma ndingĩka no nginya wambĩrĩrie harĩa thĩ ũndũ baba athekire akĩng'aũka na tondũ nĩanjĩraga nĩthirikuga ndũngĩtuĩka mũtangathi maheni mũthee akora ndũngĩtuĩka no akĩnjĩra we wang'ang'ana okorwo nĩ ũkwenda rĩ pesa utasoma mũthee atĩ agũaga na itĩ baba athekaga mũno kwanja na gũtirĩ kĩndũ etigĩrĩte ta failure rĩu rĩrĩa ũgũtuĩka atĩ nĩ wa fail nĩ akũririkanagia ithuĩ ndirakwĩrĩte rĩu nĩgetha ũgatuĩka challenge yes ũgĩthirwo ũkĩanjĩrĩria certificate nĩ kwamba gũthoma 6 months nĩ watiga wĩra yarĩ wa nia kwanja yarĩ wa nia nĩgetha ningĩ njoke thiĩ ĩtagwo internship then njokere rĩngĩ diploma then nĩgetha rĩngĩ thiĩ attachment nĩgetha rĩu njoke njike atĩa na karĩ karũgendo kanene bithi nĩ ũragomania na nĩwamenya kũrĩa wĩkĩra rĩu nĩ watiga cukuru nĩ ndatiga radio nĩ watiga radio ndatiga piũ no internship twahinga nĩ ndathiaga ũkaheo internship kũrĩa no igua no bure no ya mũico nĩyo ĩrĩa ndathire Kenya
news agency ya Naivasha rĩu nĩgetha njoke kũrĩkĩrĩria mathomo iyo nĩyo ndatũmirwo Naivasha kwanja ndoririo kwanyu nĩkũ tondũ watũmagwo kaunti yanyu tondũ kaunti nĩ kũrĩ kĩni ni ndahenanirie gwitũ Naivasha tondũ ndaga gũthiĩ Mũrang'a nĩ ũrĩa ũtogeire kũu na gũkũ Nairobi woka kwao Nairobi ũgĩũka gũthoma Kenya Mass ndathoma ndaikaraga hostel ngĩcoka rĩrĩ ngĩikara no nyũmba cikona hareri kũndũ ona mbia ĩrahĩtũka ũguo na ĩgatagara irio ciaku ĩgathi mwena ũyũ ũngĩ ĩgateng'erania nayo ndũ kũndũ nyũmba icio citikoragwo nginya nacio no nginya ũthiũrũrũke ndaumire rĩu hostels ngĩona ngamaminya arathĩnĩka mũno tondũ ciarĩ ngiri ithathatũ na itiragomana mũthee nĩ kũritaya ritaire rĩgĩtarĩ ciana nĩ video yarĩ igũrũ tondũ nona my sister ũrĩa mũnini nĩ ingĩra onake Cooperative University ũrĩa ũngĩ nake arĩ MMU na my sister ũrĩa mũkũrũ nake anathomera teaching koguo nĩ aritũhagĩrwo warĩ mũritũ mũno ũndũ ũcio ngiri ici ithathatũ nĩ iraga rĩu ngĩona ici ngũcigania ndanengerwo ngĩthi ngĩoya kanyũmba karĩa ndoire hau hareri rĩ kauma gate no nginya ũngĩathiũrũrũkire nĩgetha ũkore cioro na gũkũ mbere arĩa tũikara na gũkũ thutha gũtiarĩ cioro ndũngĩumire ũtukũ we na ndoo yaku mũmenye mũkwĩra na nĩ ngereni ũndũ nĩ mbate kũigua sensa no nginya ĩkĩre chiri ora nakorwo ndĩ tũnyũmba tũtũ twa mbeca cigana arĩ 15 rĩmwe nĩkahingagwo atĩ na ũraigua 15 rĩ nĩ ta nyũmba teno ĩkagayanio na cardboard koguo rĩu nĩ baku arehete boyfriend nĩ ũhoro mũnene tondũ na wĩ mũyuthi aciari arĩa mena irĩtu ngai nĩ amateithie na njĩra atĩrĩrĩ ũcoke rĩu ndũkĩuma kĩoro kĩoro kĩu hau ũngĩkatĩ ndo ĩyo nĩ sensa wamĩte sensa no nginya ũmĩkĩre sensa nĩ ũndũ wa neighbor ĩni na nginya gwĩthambĩra babu icio ciarĩ ona gũkũ mbere koguo wathiũrũka na gacuka gaku nginya kũrĩa ũrĩkora bafu rĩu ingĩre wĩthambe nĩgetha ningĩ ũcoke wacererwo kaba ũrare thukuru kwa your friend tondũ kũingĩra hau naho na mĩkora na kĩ oh my god yes no nĩ ũgũthoma atĩ wanjĩrĩirie na certificate yes ũkĩingĩra diploma rĩu ũgĩthiĩ wambatĩte nĩ karũgendo makio nĩ ndo agathondeko na imagine ũrĩa gũthiũrũrũka nako rũcinĩ amwe nyũmba icio gũtangĩkorwo nĩ ciathondekirwo cikoragwo cihana tarĩ thukuru na thukuru ũrĩa korwo yarĩtwo nyũmba mbere cina kũu ningĩ cina gũkũ thutha kuo mena gũkũ mbere nĩo mena kĩ mena cioro na matondũ mena cioro no mararĩha goro kaba we ũgakoma na gũkũ ũgathiũrũrũkaga rĩu ũriuma na ndoo yaku ũthiũrũrũke ũtware ũhoro ũrĩa watinda naguo hwaĩ ũhoro ũcio no nĩ wakĩhakikicaga ũhoro ũrĩa mũnene nĩ ũkwambĩte gwĩka atĩ gwĩbanga koguo na kaba ũrarĩre yes goodness but you survived I did nĩ warĩkia cukuru na kũgiginyana kũnene mũno na nĩ wacoka rĩu kũrĩa FM kũrĩa kwa kũhoerwo kana ũgũthiĩ nĩ watũmwo Naivasha ndĩmwe Naivasha rĩ ndĩtwo nĩyo yarĩ ya mũico biũ rĩ nĩ weragwo ũapply rĩngĩ attachment no athiĩ thukuru ũkaheo marũa ũka-apply nĩguo nda-applyire kwa KBC ngĩoyo nĩ ũndũ wa kĩo gĩakwa handũ ha kũrĩkia attachment nĩ kuoyo rĩu ndoyo wĩra yes I think 2018 ũkĩ-apply wĩra na ũkĩona hĩndĩ ĩyo we ũrenda wĩra wa kũmemerekia tondũ nĩ ngoro kũu thĩinĩ akũmemerekia nĩ ngũng'ang'ana no mũndũ ambaga gũtema we bata wambe ũingĩrie magũrũ ũrĩa wambire kũingĩria kũrĩa Mũrang'a gwa kũruga cai ngĩpenya na kũu production ngĩpenya mĩtambo-inĩ rĩu ũkũ nakuo ndendaga kwamba kũingĩra tondũ ngĩthambire kuoya ũcũgũ ĩmwe tu ya Saturday na hĩndĩ ĩyo ũraikara kũ kana ũrĩa kũrĩa ndirĩ uma na kũu kũu ndiakiuma ndambia kuona tũbeca tũnini no ndaikaraga ona kũu na ndĩrĩ o gũkũ ndaumaga railways ngambata na magũrũ kwanja ndokaga magũrũ ngambata ĩtagwo Bunyaro ngambata nayo guoko ka Uhuru Highway ngoko ũguo nginya rĩu gũkũ Kijambe nĩ wona wĩra ndona rĩ kamũcara ka mbere na nĩ njĩraga Ngai nĩ sorry tondũ ndiaririkanire gacunjĩ
Ni ndambire guthi muci kwi mathi kimwe no umuthi twambe turie mburi. Tondu waheo mbeca cigana? Ciana cia kinya 3 ndambire kuingira data performing artist. Kune kuina? Actually ndambite kuingira the volunteer. Ha attachment between attachment and gether joyoli. Tondu attachment ndokite 2016-17. So ndikara miaka kindu iri ngi volunteer. Ate? Kwirutira? Kwirutira. Na haria hakuhe mwaka ni kwirutira? Guothe ndukana kwe ngikora iko ni urenda kindu gigukinyire moko-ini maku. So ngwiciria ndi volunteer hakuhi miaka hakuhi 6 kana 5. Utari kindu urainukia? Ona nduru. How are you surviving? Tondu ni hora igua iritu riu ningi ma sponsor ni too much. Ma sponsor matigianye ndire na sura njega. Kuwa munyaka wa sponsor ni no. Ni no iyo yari no. Uda taimanagia na nyoka biu akiuma. Kamera ni ndire na via. Ma sponsor ni uri ringi to deitha. Tobisa tu wendo tu wanaga toru piu. Utire mundu arakorora? Mutire no baba itu. Na maitu Maria. Oyo mano. No mundu andeithirie muno ni nyoka bitondu nginya kuri nyumba ya hinga gwaka njikirie 3,000 kanjethi uri heno ria mweri ucio. Tondu ndire uma kuria Railways. Na ari 15. Kuoma muno ngathi gwake. Ate? Yes. Kwa higwo? Kwa higwo ruga mani uko ndikumwe utahete mbeca tondu nyumba ni kihingiro gwikati. Kai. Tabonyitirire hau urihe biru. Tondu riu turenda kwanjiriria rugendo. Haha wanjiririe nginya kuina ri. Kwanjia atia. Na riu wacoka riu wa volunteer miaka iyo yothe ri. Hihi. Ati sponsor na ndaragucuthiriria. Ndageria. Athi na murata wakwa gatinda arorete murata wakwa. Na no uthiete? Na ni nguthiete. Wathira akainuka na my friend. Na nyumba ni hinge. Na ni hinge. Andu aguinuka kagithi kwa nyoks gama riu ni kumire. Murata gwa gathira sponsor. Ta kwa na gutio na nduru na kiangi. Ni amunya. Kai. Tanyitira hau. Tunajua wa Macharia no ningi Joy Millers Limited. Mena mutu wa ngano wikaine ta Raha Premium Home Baking Wheat Flour. No muno ndirenda gugwikirira uyu wa ngima wa Raha Premium Kavagara ni tondu thitwo na gikiro kia iguru ni Joy Millers Limited kuria Kutus Kirinyaga. Gikeno kia ngima uririaga gakimo guo kaigwa mucuri ngima njeru cua ngwiraga urajuria niki ngima eno muthoni ireruha uguo tondu ni ndiragurire mutu wa Kavagara ni tondu maguthiagira grade 1 sifted maize meal. Nikio mutu ucio uretwo premium, not just unga, premium. Okay, no kadoke guthukire bagiti ya mutu wa Kavagara. Thogora mubacirire kuma kiro 1 kiro 2 kiro 5 kuringana na bei ya muhuko waku. Ni ndirara muno andu a mabushiri na aria memekawa ta wa Cira wa Sarvid. Ukera gitonga giaku kiu gitagwo Simon kana Jamal. Hau mbere yanyu hena quick mati athindegua mukagura mutu wa Kavagara. Njero wa Stero wenda customer maturage hau haku bushiri-ini ngara mariaga kamaji. Riu ona ndirakinogire ni gukuhoera mutu riu nawe witware ni ndirakonirie ni wa Kavagara. Ukagura bagiti ya mutu wa Kavagara andu makaigwa muzuri makaria na kamaji. Ngima ya gwaku mucii family kagia raha leta raha kwa familia. Ukagurwa mutu wa Kavagara na muthenya wa rucio ni Friday tugakorwo ithuĩ tukirugire emwe kwa emwe kuria gwetagwo Limuru na matura maria marigicĩirie kuu ni Kiambu County. Ukeyumiria turarara tukandite mitu nigetha ihore uguo mandathi rucini cabaci kaimati keki thambutha mathaa maya riu ni mangima ya Kavagara. Tugakorwo hau thoko-ini ya Limuru ni ukeyumiria tutirenda kumenya mugakorwo mwe ngiri cigana. Nyinyi kujeni bana tumuhe mitu wenda wa ngano tugakunengera. Muthoni ni ndirenda wa ngima oya wa ngima. Muthoni ni ndirenda gakonia ka animal feeds oya Joy Max animal feeds. Turugire turianire tukenanire na makiria tumenye Limuru mwatukiria ki ni tukureheire mundu ugwitwo Karango wa Muraya. Aha Waithaka wa Jane agakorwo kuu makombe-ini ma mugithi wa Joy Millers Limited. Na uguo niguo gugagikorwo tupige sherehe
Wĩinũkie iheo mama. Atumia mwenda macuka, mwenda miavuli, reflector jackets cia anake akwa a nduthi, carrier bags, t-shirts, nĩmĩti mĩtu na makĩria tũcemanie nĩ ũkĩyumĩria mũthenya wa tomorrow. Ngai nĩ agũtũkinyanĩria, koguo tũrokanĩre na Limuru na matũra marĩa marigicĩirie. Alright, tũgĩcokereria na njorua ya kothi nĩ wega gũkwĩra ciĩgiĩ Timiza app. Atĩ to ngombo makũheaga, ĩno nĩ app ĩna motungata maingĩ ma vengi. Wĩna Timiza kuma vengi ya Absa, waiga savings ũheagwo 9% interest per annum. Annum nĩ kuga thĩ thutha wa mĩeri 12. Na no ũige savings ũrĩa ũkwenda o mũthenya o wiki ona kana o mweri. Tarĩu mambura ma thigũkũ makuhĩrĩirie, no wambie kũiga kamũthithũ gaku. No igua gwakũheo ti kũingĩ. Timiza o kahora nigetha ũgĩcoka gũkĩrora savings ciaku we ciĩna marabusha, ciĩna interest, ciĩna njoerera ya up to 9%. Wĩna Timiza app kuma Absa Bank, no ũheo instant mobile loans cia nginyagia 150,000 Kenya shillings. Can you imagine? Na thutha ũcio ũkarĩha thutha wa ndukũ 30 kũringana na ũrĩa mũkũiguana. Mĩeri 3, mĩeri 6, mĩeri 12. Wathi kũu ndũgaticwo nĩ mũndũ. Ukamera niyo wakĩrumba nĩ oigire to mweri ũmwe, mĩeri 3, mĩeri 6, mwaka mũgima. Ona ningĩ ũngĩgĩkorwo ũtakĩrĩhĩte na mwaka rĩ, nĩ magũgũthikĩrĩria. Korwo wĩna app yo ya Timiza. Na to gũkomba to kũigithia, nĩ ũkũrĩha bills ta cia DSTV, Kenya Power, Zuku, GoTV na bills ingĩ nyingĩ. Download app ĩno kũhetũkĩra Google Play Store kana Apple Store ya thimũ yaku, kana hũre star 848 hash, star 848 hash. Na tena tuvurute mkia turejee na Joy wa Ngari wa Macharia. Ati we watanya kurigia, we niwe wina mweke wa kuhotana mbeca bari kwa vuta mkia. Ukahura star 246 hash. Kwina ciondo gatagati wa kivao 50 igana kana 1,000. Na thutha ũcio we ugakorwo riu wina mbeca bari. Tucokererie na njorua yako ya kothi. Thank you so much. Goko nĩ gwa Kameme kayo ka mũingĩ tũgĩcanjamũka thaa 7 itigarĩtie ndagĩka 18 twĩna njorua ya kothi. Joy wa Macharia rĩ gũkũ kuma kũrĩa gwĩtagwo Iego Nyakahũra. Atukũrana athambi ikombe na aruga cai arema rĩu kwarema nĩ kũrema. Rĩu nĩ ocio nĩ oka rĩu nĩ anjia rĩu kũrarĩrĩra gũkũ Nairobi ndonionana nayo. Mathina marĩa mwana ũyũ agĩrĩire. Nĩ igua nĩ mwana nĩ totos. Bishop JJ etiranĩtie handũ. Na ndaratheka. Wena ma Bishop JJ nĩ gũtheka. Ithia bibio ya kũrĩa Fort Hall. Ũcio nĩ kĩrumba kũrĩa Pennsylvania. Wena mafanza ingi muno makiria masana. Hakigathirwo nĩ ndakuona Evangelist Russo wa Ngũnjiri atungatiria ngani marahũthikĩrĩria muno no nĩ maramenya we hakuhĩ kũina mũndũrũme nĩ kĩa kana ti kĩa. Haya, very good. Atĩ rĩu waruta wĩra wa kwĩrutĩra ũraga kũ give up nĩkĩ na nĩguo uma harĩa mũremi. Nĩ ũhũrirwo character development. Piu. Nĩ nĩ itangĩenda ũhoro. Nginya nĩ ũrerwo nĩ ndikũruta wĩra na mũirĩtu ũcio ti mũthomu. Ndĩ athi thukuru. Kai. Niki go keep going. Ati ndũraigua kũ give up yo young, ati ndũrenda gũcoka gĩcagi. Ucio nĩ thĩna ũrĩa ndarĩte ni ndingĩwenda rĩngĩ. Ati? Worona no mwaka ũgathira ũkona no gũteithĩka. Pio rĩu hĩndĩ ĩrĩa ũnjũririe ũhoro wa gũsurvive Murang'a maita maingĩ rĩ. Ndĩ Murang'a nĩ ndiganĩirwo nĩ ndendagia tũkandi twa Safaricom na Airtel. Mũthĩ ngendia mbeca cigakorwo ciĩ nyingĩ. Rũcio ngathi short ngarigo ai. Iyo nĩ side hustle. Iyo yarĩ side hustle ĩngĩ. Tũrona gũkũra kwa maitũ tondũ ndũgĩeterera atĩ maitũ mari agĩkũrĩhĩra mbeca hau. No nginya ũkorwo rĩo tarĩ mĩtambo-inĩ ũreka atĩ. So I used to sell credit cards. You used to hawk. Hawking is the word. Hawking is the word. Ndahũkagi. Ũgathiũrũrũkia tũkandi. Hĩndĩ ũragũra yothe town na Mũkũyũ Mũmbi kũguothe. Hĩndĩ nĩ gastoko kambia cigana. Ũga atĩ na ndĩmwendagia andũ ha kwendia 2,000 ngona cioka 35. Nĩnjugaga nĩ ta caitani. Rĩmwe mathabu nĩ maraingĩrana, rĩngĩ matiraingĩrana ũkona kwanja wathiĩ cota ya 2,000.
na menyere uthiurukite Murang'a town yothe ukambata maguru mukoyo gaikurukirira kia ugathi kia Mumbi na ku Mumbi kianda ugacoka ningi ugacoka Murang'a town kikuo Young girls tigai gukoma mukiingiraga internet-ini na TikTok kuheana nyamba cianyu cia thimu kuri arume ati mamuikirie kindu ndu ni marake ati kuria thiururuka we wone ona akorwo ni ngiri riu ona profit iyo yothe to ndathiuruka uguo muthenya ndabati guthukuma 300 o tondu wathiururuka the whole day no na kwire muringi cingiha wakiria rucio ningi ugaciaga ukambia gukomba hende waria ka chipo at least ukinuka kuria gwa tata wanyu niwe tondu mwaka ini ugugisurvive ate ni uranidi to pads ni uranidi ka brakega ona korwo ni igiri na tumaguta twega ningi rugakiumaga na Bintero Sudan na babu anyumite Nyandarua kiama na Nyandarua ndugakimihuthe muno kana twithirere kuno kwa gwito oh yes kuhura Nyandarua kahora wito ni miharati ati ukendia tukandi twa Safaricom Airtel na nä twagire må no tå nyamå tå nginyagä regana na tuori tondå rä mwe nä thire baba ndä må gire må no ndä må thä nä ciathiä ci mbeca nyingä rä u mwake njå ria rä rä a wandia mbeca nyingä nä å ndå magä ra ona capital nä må the å rakå he gå thiä atä rä rä å cio thiä å kanengerwo mbeca icio no hau å nengerirwo no ho rä twara so hena distributor roka ndakunengere tå kandi tå tano twa Safaricom twa 10 å gä cokia kå ndehera mbeca ici nä gå kombithio nä gå kombithio gå tirä nginya capital kå ati muthe wa muria awamwiraga kwera ate muthe kanitendia cia nyiha i kanjuire cira ri cingihora twarire ku kwari kuritu muno sana ile ya sana baby afu no guteseka wi munini kaba uteseke ukuru-ini tondu Ngai no agikuiguire tha kweheria i riu haha wi munini ri na ndurakua na ihenya na niguo ururire na nduraitwo ni miito na gukuri irue na ni ndoire na kanda cia nduthi muno na nikio ndimendete muno riu ni manjiraga umuthi na ni uthiurukire muno kago ikurukia gukinyi haria free oi tondu ni marakuona muno andu ngiahutirie kana undunye kadis na ni uraigua ku give up ndaiguaga no ndaririkana ndiracoka kwi mathiri na niguo hurirwo kuria na ruhiu nduraigua kuhika kwanja riu ndari thina ndari naguo na ndwarekaga ngi na boyfriend niki mukwirana atia riu na boyfriend ucio na hindi o turakwenda na tutire wira ya turakwenda ni tutuhire gugukira riu kona kewambe uikarangi uguo ni kuribire na guko gutire na mukimo na matumbi makwo kiruga gutire ona riu no horambirie riu ngiuka Nairobi ndathoma riu ndaingira KBC ri uguo ndonire ta Ngai acambia gucokia mahoya ma maitu tondu reke ngwire ni ahoyaga muno ni muhoi muno waroici kuma gwä kå rä a gwitå Nyandarua ma Turasha nä wega nä wakä hoire rä u å kä ambia kuona mahoya nä manji gå na woka gå kå ningä ona tondå maracokio nä kwä rutä ra maracokio å rä a Ngai ekwenda tondå rona rä mwe nä ndärarä ra ngatugåra kwä nyokabi nä må nä å rahingä rwo nyå mba nä ngahingä rwo ngora ngathi kå u no ngå cio nä anyitä rä ire må no må tumia å cio må no tiga nä we nä ngäacokire gä cagä yakinyite handu ngona iko wathoma uguo wothe na thina ucio na no thina uraria ri then what na wina maratathi ti riria weragwo nduri mugi nduri muthomu thina mo ndoneta ngukua riu gacagacaini ino riu yakiria ri ino ya kwenda gukua ri no ndacemania riu na ka boyfriend haha urenda gukuira nie ndaigwatira kahu ona ndoragia kari gaka no reke ngwire mwana nä eragwo nä okaga na thani yake tondu ndaritũha rĩ abotige Ngai na thina ũyũ ningĩ wothe nĩ umire kũrĩa rĩirwe rĩu nĩ ngũragwo rĩu reke nĩ thĩna reke ngĩe na ka boyfriend ngerie kana nĩ gwĩka atĩa gũgĩtigĩte ũrathiĩ na mũrata waku gwa sponsor mũirĩtu okaga nĩ kwaremire rĩu kwaremire piũ na hĩndĩ ndambia kuona ciringi ĩmwe ta rĩu coro agĩthiĩ kũndũ nja ũguo kaheo kĩndũ rĩ ngĩthamĩra Zima nĩ wathiĩ estate ya bata Zima Canopy kwanja Canopy no nyũmba ndambire kũingĩra mũthoni yarĩ na nda ta gũthũka ngĩrigo ningĩ kaba kũrĩa ũrahiũkanagia na kai mandarirwo nĩ nda
Toro nindi kana ndetire andu moke mahuhire makihuhira uru. Reke ninge cindi utuko. Alafu nona nyumba iraruta mai hena tu worms. Yukane minyogodoro. Nyamu tu twathi tu snails na ki. Wokira ugatuka tukulira maitho. Niĩ ngĩthamona mbeca icio ciakwa citiathirĩte kũu. Kwanja ndakombire mũndũ mbia. Manie nyũmba yakwa ĩna thĩna ĩrĩthie na mbeca wakomba ũ ndakombire nyoka biũ ũraigua. Oi ngai Ndĩmũranie nyũmba yakwa ĩna thĩna ina. Ngai nĩatũheage mũrata ũmwe ũngĩrũgama nawe. Yes. Anengera rĩ. Ngĩthama rĩ cia gũthama ndakombire thũita mũini. Kada iko huko ngĩrogo nĩngeithagia mũno. Nĩ mwaine. Rĩu ũcio nĩ wa gwitũ rĩu gĩcagi ũrĩa ngwĩrire prefect ũrĩa. Rĩu twoka Nairobi nĩ twamenyanire tũgĩtuĩka arata. Kũrĩa ndathamire nyũmba ndathamire rĩ. Ndathamire nyũmba next to Doris ũrĩa ngĩithagia rĩu ũcio Doris Mũmĩrũ. Agĩtuĩka ningĩ mũrata wakwa. Ndaga irio ndarĩ yaku. Kũkũ. Nĩ ndagĩa ihu nĩ ngũruta kũ mbeca na ka boyfriend gaka nĩ karahana ũguo ta ĩge gwĩka atĩa. Abotige rĩu nĩ ũgĩire ka boyfriend tondũ nonire nĩ ũgũkua. Gaka kararuta wĩra ũrĩkũ ka boyfriend. Ũcio arĩ na tũindo. Ucio nĩ mahoya macokirie mamaitũ rĩu maria tiga mawaro ici. Kararuta wĩra ũrĩkũ tondũ ndũkatemani kĩũndũ gĩgũtũrwaria. Arĩ mũnene kũndũ kambuni-inĩ nene mũno. Kũndũ itakũgweta tondũ nĩwe wagĩtuĩkire ithe wa ciana ciakwa. Ũcio ndanjũrire. Nĩ agũkũhikia. Ndamũmarire piũ. Piũ. Agĩkũhikia. No rĩu rĩ nĩ ambĩte gũkĩrenjia rwĩrĩ mwe nĩ mũndũ nĩ aroraga kona ũguo ngamwĩra we mũthee wageria kũndũga na ndirĩ mũndũ ũngĩ ingĩrora igũrũ kũka nginya kwanyu nĩ wa gwitũ gĩcagi. Rĩu nĩ wahika. Piũ. Rĩu no uma zima. Zima ndikwamba kuma. Tondũ ndamakũhika. Tondũ na wĩra wake ndwarĩ within Nairobi. Ndaikaraga o gũkũ. No rĩu haha ndagĩa ihu rĩ. Na mĩeri 6 hena mũndũ wokire KBC agĩkiuga gũtirĩ volunteer agĩtuĩka RPM agĩkiuga gũtirĩ volunteer kũu nĩ ndambirwo kwamba gũikio nja. Kai. No yo ndathire na kahuka rĩu ndathire kena mĩeri hakuhĩ 3. Nĩ waikio nja. Gũtirĩ kwĩrutĩra. Gũtirĩ kwĩrutĩra okorwo ndũkwandĩka ume uinũke. Tũtikwenda andũ aya gũka gũtwĩra atĩ nĩ maratũteithia. Mũkĩingatwo. Jesus Christ. Tũingatwo. You are pregnant. Yes. 2 months actually. Young girl. Yes. Poor girl. Very poor. Arafu ndainũka rĩ after yoka gũkinya mweri mũgwanja rĩ. Rĩu nĩ thutha wa mĩeri igana. Rĩu after 5 nĩ ndaikarire we. Tondũ nĩ ndikana ndacokire na mĩeri mũgwanja. No nĩ rĩehithĩte. No we pregnant. Niĩ ndĩramenya ndĩ pregnant. No ũgwĩka atĩa? Ndacoka no igua nĩ rĩehithĩte. After 1 month rĩ ngĩthiĩ maternity leave. Rĩu mũnene ũcio ningĩ agĩta na akire atĩrĩrĩ ihu rĩu rĩrarĩ kũ? Ũcio nĩ abutwo. Rĩu ngĩrwo okorwo ndigũcoka nĩ ndirikana ndacokire na 2 months. Tondũ na ndiakiumũkanĩte mũno. Nake Ngai no nake nĩ niĩ ndekire wĩra tondũ tũgwĩka atĩ. Ta njĩra atĩrĩrĩ Ngai oba gũbutwo ĩna ihu. No harĩa hau ndiugaga nĩ gũbutwo. Nĩ kwĩrwo eherera. No rĩu rĩ mũthee nake nĩ mwakorwo mwahikania. Ona very supportive. No rĩu nona nawe wĩ mũtumia rĩ. Mũtumia amenyerete kwĩrutĩra ndũngĩigua wega atĩ nĩ weherio harĩa ũronagĩra okorwo nĩ ngiri na talent ĩno ũmĩethete through thick and thin. No ndaingatwo nĩ ndambirie rĩu kũhoyaga kĩama. Rĩu tondũ nona nĩ gũkũma kũndũ gũkũ Ngai. Kana nĩguo ndĩna mĩeri mũgwanja ndetirwo. Ndĩna mĩeri 8. Wainũka nĩ wanjia kũhoya? Ndahoire. Ũkĩara Ngai atĩa? Mwana ũyũ tondũ ugaga ũka na thani ũmĩrehe ũkamwĩra mwana ũyũ ũngĩ. Nĩ gũthũkire. Piũ. Ũguo nĩho ndetirwo ngĩamba gũtuĩka performing artist. Gũtirĩ yani ndũrahetwo mawĩra tũingĩ we ndũrĩ mwandĩke. We no tũmere twahana harĩa ũguo. No ndiũririe atĩ kana nĩ contract ĩyo yarĩ ya 6 months ũkarinĩrwo kana ũkaga kũrinĩrwo. No Ngai nginya ndarekire ngĩandĩkwo rĩu. Ndiarekire thire contract ĩyo itandĩkĩtwo wega rĩu. Ũkĩandĩkwo wĩra rĩu ta mũmemerekia. Yes. Rĩu ta mũmemerekia. Rĩu hau nĩho. Na wagĩa mwana? Mwana nĩ oka Berlina rĩu nĩ goka. Rĩu hau nĩho andũ mamenyera rĩu. Rĩu ndacokereria wĩra wega na kana. Ka mbere. Rĩu andũ makũmenya wega mwaka ũrĩkũ? 2019. Tondũ mwana ũyũ agarĩ na tũkũtũkũ nyingĩ mũno. No ho ndarekondera mũndũrũme kĩande na mĩeri before njokete. No ndarekondera mũndũrũme kĩa kwa Afro Country Studios. Nyitĩrĩra hau.
umemerekia riu no wamba guthinikana no wamba guthii uguo na no wanjia kuhoya na no wagia mwana na riu ni wahika kuina kwiha tondu riu tutire turaigua rwimbo kuinaire kuna nie ndiraigua ukiingatwo ni urirwo ni nduya kuina ndainda riri ndina ihu riri ya Berina wakwa mweri we muiritu wikairitu no uraina riu ni ndainira ndina mieri 8 ri no ndekana yes the food dari wakwa Ngai athokera ngotondo ndari wakwa ndio githagia nginya njira ya mutharaba na matandiro mai nguira mutharaba icio ciothe no riu waganu wakwa ari anga ungiawirio uguo ri waganu waigua urenda nikio ngai aramba guthia kandekereria agakwerorera kabega kangi urekite no ngacokereria ai koguo wari wakwaya piu koguo ni wainaga piu kwaya haha wacoka kuina ici cia circular wainira wanjia wini atia twambere kura my mom no nyende kuina akinjira menya ni waguruka hihi ona njiri no ngubutisia ngai ngimona tisia ngai niki tondu ni ndingiina ni ndendete wini no ngoro yakwa ndiari mwena wa gospel wari mundu wana gukumigithi muno nyimbo cia gospel no ndiriria kuina nyimbo cia gospel how na uratinda kwaya-ini ona ndungimenya ritana riu ni ria naku ngai no na kwaya-ini no kwaya-ini ara mainaga soprano kinyidainaga alto yes koguo andu acio maina alto he kaundu nginya murumire ucio na kiri ni ari kaundu gakoragwo ho ndungimaringithania na andu a soprano mareganaga na kanitha mareganaga na kanitha muno nikio maigago na hau thutha soprano me mbere ate mathia kuria ndungiina rwa ngai no ni ndatungaga muno tondu ndacokire kwekeria way back we very young ona rwimbo into favor ndacokire kuina favor yakwa favor yakwa yumaga kuri we ngai na indo iria ciothe ndi nacio ndi ciaku na rutungie ndathinya kahura form 3 riu ni ndu rwari rwa mbere gutunga kuruina like 2 years ago koguo ni wiguaga wina talent ya kuina kumemerekia na kuina ndete nyimbo cia Makivi na Queen Jane na Queen Jane akihurukio ni ndirikana twarugamite mwembe iguru tutarage ngari cigikira kuria mukango ni cigana ciakira we wacha ki we mete iguru tonire no ya mwiri tondu no na ne njiro ici ingi cia wito tarage emwe kwa emwe we mete iguru gasobere ati abere ariko ni toigwa riu andu ta PM ni meguthi kou tuko ngai tokoro riu ni a PM yu ahituka yo nene ici ingi rura murangeci uria andu meko aria marathi guthikana nio twangecagia muigai wa Njoroge yes yes that time ndiragiria muno uhoro wa wini no tangathi ndona nendaga kuigua bahasha by 10 riu na itari bahasha FM I used to listen ugo ni ndoga ngai muthenya na mwana no ngathekeo mitambo-ini wow power of your tongue yes niko kwirago waria uhundu positive about your life no gita mwana ritwo kamenya uramwita ate ate no gatheka no gatheka mitambo-ini ugo maratheka makengaurira ndiramataga ati how long kana gutika how long tajira tiriri ha ate kwinje narathi guthi kwa twataraga ngari mete iguru mukauga ati iyo ina iyo ya mwiri tutionire no na ya mwiri ni njiro na mutiramenya iyo tutiramenya riu tuga ciothe cia tutioyo ni kuri cia white cigua riu itongana ki ni tutoi iyo njiro niyo nona ndungimiona tondu ni mukira wa gatatu kuma kuria ciragerera wa mbere wake no muti uyu ni urakonia nginya ku kuria iguru we muti iguru as long as we gasobere ni rao ukaga irahetoka nao era PM PM yo no ngai na musaimo ngai twacitaraga piu ngari ici koguo ni nderiragiria na gikuo kiu ona ni kiandurire muno tondu ni wamuthikagiriria na ni ndendete muno ukamuona muthenya umwe na ndiakorirwo ndamuona tiga muthenya mwe ndaiguite nyoka makavira na mami ndangetikiri to ndari munini yes so I would not go ndetagirira riu nginya ria gakimuona yagikiro wamuonire aeto wamuonire riu YouTube na hari kuhurugio yes na Makivi James acio marieri na no amatireho wow yes itera hau ndehe biru imwe tucokererie na haha hawini we urenda kwanjiriria kuina riu twambe tuigue muinist nake ahitira ku kana aba kuina nyimbo aba gucithikiriria kuria reirwe eika ndagika imwe tu ngurihe just one beer turugie itha tucokererie na njurua ya kothi ball on YouTube lakini bundles ni tricky but with the new Safaricom free YouTube bundle
Naweza learn design mpya za nguo kali. And I get recipes for throwing down. Na habari siku hizi niko nayo mkononi. Na sisi tuko na Alejandro mara hiyo. Ingia Zone na YouTube. Get free 500 MB of YouTube when you buy any Safaricom weekly bundle. Just dial *544# au tembelea my Safaricom app today. We, takojira shafashinya hauna bosho. Gekeno, raha. Chapati, soft, ugali, kushika. Moi kaliwale muru na matora maria marigiceirie. Gatano gaka twina date nawe. Okoshemania na team Shanja Muka. No shokyo negererio kigoco ni karago wa muraya. Oroho, okudio rwebone, Waithakawa Jane, Karaiko Master. Ina mwigene wa ndwaria batahuthagira kiraiko. Nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Limuru o hau thoko-inĩ. Tumagarĩtio nĩ Joy Millers arĩa magũthĩagĩra mũtu wa Raha Premium Home Baking Wheat Flour na Raha Premium Maize Flour kana Kavagara. Nĩ ũkeyumĩria tũruge cabaci na ngima tũcoke tũrĩanĩre. Kameme Classifieds. Kentank nĩ itagire tambũrĩkanĩte bũrũri mũgima ta itangi na bemwe. Itagi rĩa Kentank nĩ rĩa gĩkĩro kĩa igũrũ na rĩthondeketwo na full grade virgin material magĩtũmĩra teknolojĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra itangi rĩaku rĩa Kentank no rĩikare makĩria ma mĩaka 30. Gũra itangi rĩa Kentank ũmũthĩ kuma hardware o yothe hakuhĩ nawe kana ũgũre online kũhĩtũkĩra www.containers.co.ke. Ohoro makeria hora 0730-832-000. Kameme Classifieds. Ũngĩenda kwambatĩra wonjoria-inĩ wĩgiritanie na kameme kayũ ka mũingĩ. Thimũ citũ nĩ 020-312-110 kana 0707-670977. Thank you. Wakameme twina njorua ya kothi. Tũkũrũgitha nĩ tũgũcokereria. Ndano ina kĩrĩkia mohoro tũke harĩ Joy wa Macharia ũhoro wa kũina na maũndũ matiganĩte. Ndũgathenge mĩtambo-inĩ nĩ ngatho. Niĩ njĩtagwo wa Kirush thaa 7:1. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Lizzy Wanyoike Preparatory and Senior School. Ũyũ nĩ thukuru wambĩrĩirio ũrĩ na kĩoneki gĩa kũhe ciana mũthingi wa gĩkristiano hamwe na self-discipline na character development. Philosophy itũ nĩ atĩ children are like wet cement. Whatever falls on them makes an impression. Mũciari, foundation ya mwana waku ĩrĩ moko-inĩ maku. Thura cukuru uri na muthingi mũrũmu. Menya atĩ children have never been very good at listening to their elders, no, they have never failed to imitate them. Interviews nĩ irathiĩ na mbere kindergarten, PP1 nginyagia PP2, grade 1 nginyagia grade 6, na nĩ tũrĩ na kĩrathi kĩa junior secondary nĩyo grade 7. Tũcerere thutha wa NIBS Technical College kana ũtũhũrĩre thimũ 0113228064. Lizzy Wanyoike Preparatory and Senior School, devoted to excellence. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. I was personally waiting for CS Murkomen because we have a national embarrassment at the airport. If it does not address two issues, we shall shoot it down. That report must address the cost of living. Kitambulisho inatakikana kila Mkenya apate bila kulipa chochote. Hey, sasa wale watu ambao waliingiza hii serikali kwa mamlaka waache kusumbua wengine wakisema ati tupige kelele. Tupige kelele itatusaidia na nini? Uma, wĩigĩrĩrĩku no camba. Maabitha a borithi nĩ matũmwo bũrũri-inĩ wa Haiti mbunge ya gĩbũrũri kũhĩtũkia na airĩtu arĩa matigire thukuru thutha wa gũtanahĩrwo na ciana Embu marĩ na mweke wa kũhũndũka thukuru. Nĩirĩkĩtie kwĩhanda mũnyuge. Maya nĩ mohoro ma thaa 7 na nĩ cia mĩaraho. Ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place. Wĩ mwega, njĩtagwo Dan Wainaina.
Mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga nĩorĩtie thirikari ya Kenya Kwanza ĩkanjanaio nayo mũtaratara wa kũgũra maguta na mabũrũri ma Warabu. Odinga akĩaria na andĩki a mohoro ndagĩka nini hĩtũku auga mũtaratara ũcio wa maguta gatagatĩ ga thirikari nene na mabũrũri macio ma Warabu nĩ wa ngarama nene makĩria gũkĩringithanio na mũtaratara ũrĩa ũrahũthĩkaga hau gabere. Odinga kuruhanĩtie ngarama nene ya ũtũũro gũkũ bũrũri-inĩ na mũtaratara ũcio wa maguta. Ĩno nĩ mĩario ya Odinga ndagĩka nini hĩtũku. Ruto must immediately cancel the contract and revert to the open tender system, which ensured guaranteed supply of petroleum products. It has assigned responsibility to various players as opposed to the so-called G2G that is making Kenyans depend on inefficient and corrupt players. The open tender system was efficient, accountable, and competitive, and offered prices commensurate with international pricing model. 2. The Ethics and Anti-Corruption Commission needs to move in, not to sanitize, but to get to the bottom of how and why we got into this deal and who is benefiting from it. 3. The men and women who came up with this self-serving deal must be surcharged and sacked. The government must restore taxes to 8% from the 16% that came with the Finance Act. No tũgũthiĩ na mbere na kũrũmanĩra na mĩario ya Odinga. Bunge ya gĩbũrũri nĩ yahĩtũkia rĩendekithia rĩa kamĩtĩ ya bunge rĩa gũtũma maabitha borithi bũrũri-inĩ wa Haiti ona thengia ya igoti gũkorwo rĩrũgamĩtie mũbango ũcio mbere ya cira ũcio thikĩrĩirio na ũtuithanio. Kũringana na arĩa mekũnyitaga mbaru mũtaratara ũcio, ikinya rĩrĩ nĩ rĩa kũnyita kana nĩ rĩkũnyita itemi nene harĩ kũgacĩrithia ũgitĩri bũrũri-inĩ ũcio wa Haiti na oho kũhe mweke maabitha a gũkũ bũrũri-inĩ ũtaaramu wa gũthingatithia thayũ mabũrũri-inĩ ma nanja. Mũtongoria wa arĩa aingĩ bunge-inĩ ĩyo nĩwe Kimani wa Icũng'wa nĩ areganĩte na ũhoro atĩ bũrũri wa Kenya noguo bũrũri gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ũratũma mabũrũri kana ũratũma maabitha borithi kana a ũgitĩri bũrũri-inĩ ũcio wa Haiti. Nake mũmbunge wa Kamukunji Yusuf Hassan auga atĩ rĩrĩ ti rita rĩa mbere bũrũri wa Kenya gũtũma maabitha borithi bũrũri-inĩ ũcio. Kenya is a lead nation for the MSS mission to Haiti, which includes Senegal, Burundi. Burundians are Bantus. Therefore, I just wanted, Honorable Speaker, to begin by disabusing that notion that it is a Kenyan mission. It is a multinational security support mission. This is not the first time Kenya has deployed internationally in peacekeeping operations. We have deployed more than 15 times. I personally remember serving in a number of peacekeeping missions. We deployed in East Timor. We have also deployed in Namibia, in Cambodia, in Yugoslavia, in Bosnia-Herzegovina, in Sierra Leone. Nao arĩa mekũreganaga na mũtaratara ũcio marauga atĩ thirikari ya bũrũri wa Haiti ndĩetĩtie thirikari ya Kenya ũteithio ũcio, naguo Kenya ndĩagĩrĩirwo nĩ gũtũma maabitha borithi mwena ũcio wa Haiti. This request for the deployment of Kenya Police Service officers to Haiti, who is the originator? Where did it come from? Did it come from Haiti? Which government, as we speak, is in charge of the Republic of Haiti? As a parliament that represents the people of Kenya, we have to ask these questions because we know for sure that the motivation for this misadventure is money. People want to use our hapless police officers as guinea pigs in their bid to get cheap money. Whether Haiti is a reciprocating country. Because if it is not a reciprocating country, over all the things we have said, police service is supposed to help us internally, not outside. Na tũgĩtigana na icio nĩ atĩ gĩkundi kĩmwe gĩa kũrũmbũiya arwaru matũũra-inĩ mwena wa Gatũndũ ya rũgongo rĩu nĩ kĩamũkĩrĩte ndawa gwata ndawa indo ingĩ cia kũmahotithia gũtungatĩra arwaru icagi-inĩ. Nĩ ũteithio ũheanĩtwo nĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu, mĩhang'o ĩyo ĩgĩtabarĩrwo thibitarĩ-inĩ wa Igegania level 4. Lawrence Kariuki nĩwe mwandĩki wa mohoro tũnyitanĩre nake ĩmwe kwa ĩmwe. Lawrence, hihi ũkĩaria na aruti acio a wĩra, nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ ĩkoretwo ĩgũmĩire andũ a gĩcagi kĩu na njĩra nene?
Thengio muno mundu gwitwo Dan Wainaina we studio citu DSM Place Nairobi ndirakwamukira na njira igwete na otoguo waiga ndi thibitari-ini ya Igegania kuria ndiraraniria na gikundi gia CHP Community Health Promoters matwire muthenya wa muthi mokire gwika atia guku thibitari-ini ya Igegania. Wajie na maritwa. Amaritwa njitagwo Samuel Mboroke Muhu kuma mwena wa Gatokoyo unit ya Gatokoyo. Muthenya wa muthi nitukite thibitari-ini ya Igegania level 4 ni tondu wa kwamukira kit iria tukoretwo twiriirwo ni thirikari ya county hamwe na thirikari nene nigetha tuhote kuingira matura-ini macinani tuhote gukorwo tukihurana na mirimo tofauti iria ikoretwo igithinia andu kuria macinani. Reke njaranirie na ungi haha ndani nake atwire mihang'o ino makoretwo makimitwarithia atia kahinda karia makoretwo me matura-ini. Amaritwa makwa njitagwo Jacinta Muiruri kuma CU ya Gatukuyu ni tukoretwo tukirora arwaru matura-ini na kumahe dawa na muthenya wa umuthi tukire guku Igegania ni undu wa kuoya kits nigetha tuhote guthii na mbere na gutungatira muingi matura-ini. Hii Jacinta riria mwe matura-ini hii ni mirimo teri kumukoretwo mukiona igithimbura arwaru ku matura-ini. Kwa kahinda ta gaka ni gukoretwo kwina murimu wa outbreak ya polio na tukoretwo tukihe andu dawa cia kurigiriria murimu wa polio. Andu akoro thiini wa matura maitu makoretwo makigio ni murimu wa sukari na blood pressure. Reke ndikie no uyu nake atwire mihang'o ino hii mamioete na njira ihana atia. Na ni ha maritwa njitagwo Rafael Mungai Karanja ni ngoretwo ndi chairman wa CU na Gatukuyu makiri ma miaka 10 na muthenya munene muno tani tuhotete gukomana guku Igegania level 4 thibitari twi CU ciothe cia Gatundu North nigetha twamukire kits iria tuhetwo ni thirikari nene na njuge mirimo ni miingi tondu kwina typhoid ona sukari ni uthumburite andu aingi muno arwaru andu aitu a community ino itu ni undu wa mirire miuru. Uguo niguo kuhana guku thibitari-ini ya Igegania na handu-ini ha kameme kayu ka muingi kuria mutwamukagira kuhitukira mitambo-ini ya 101.1 FM ni njitagwo Lawrence Kariuki mwaro ni waku riu mundu gwitwo Dan Wainaina we studio citu DSM Place Nairobi. Gatho cia mwanya Lawrence Kariuki airetu aria matithirie mathomo mao thutha wa gutanahirwo na ciana kaunti-ini ya Embu riu mari na mweke wa kuhunduka thukuru na mathie na mbere na mathomo macio o ni thutha wa wabici ya mubunge murugamiriri wa atumia mwena ucio wa Embu gutanywo kuruguria mutaratara wa marihi ma bithi kuri airetu acio na mwandiki wa mohoro Macharia Mohamed ni aragutariria. Mubunge mutongoria wa atumia kuma kaunti ya Embu Njoki Wanjiru ni aruguritie tabarira ya gucokia airetu aria mohire nda na magiciara ciana matarikitie mathomo mao ma secondary kwambiriria Januari ya mwaka turorete. Kwina program nirambita Restored Hope rungu rwa ofisi ya mama county kana kare kaumire form 1 kana form 2 kana form 3 kagia mwana ngikora kwina engi atigaru mwesima Susan thini wa Kagari ward. I still have some few spaces left na ngikora ariwe wa ward ino ya Susan mutwarire maritwa ngikwaina kere tuese kaumire form 1 kana form 2 kana form 3 program ira rojo officially mwedi utothiete wa December nigetha January magicoka cukuru ni magacokera na marathie thini wa day school. Njoki augite ofisi ya mama county igukorwo ikirihira airetu acio fees ya secondary ikimacukuru. Aciari ara maina ciana ta icio gutebi na ibisi mwana ucia kari bakuma form 1 nginyagia form 4 rikie ndapueni kubitukira ofisi niko ka make sure ni mariviro ofisi miaka yoyo yonthe miaka ena kuma uniform nginya iratu nginya tai nginya fees yonthe bora makore maithini ndwas day school nigetha riu kivoa-ini ngina wa ciana. Njoki augite ni agukorwo akirumirira kwa hakuhi mathomo mairetu acio niguo marikie cukuru ya secondary na acoke amatware macukuru ma kothi cia moko niguo mahote kuhingurirwo mabiacara mehure njeki. Marikie kumenge short courses nao ni marivire nigetha mundu tumuigire biashara kuringana na uria Ngai akambotithia wana short courses icio cia mieri 3 na mieri 6 kubitukira ofisi ya mama county no aninga marivira marikia course icio akoromekaga ya salon tukamenya salon ni andu ega na ni magurire steam na dryer makinambiriria biashara agikora ni andu ageki na watu masadirie machine cia ageki na maige biashara nigetha twike bottom up economy na njira ya empower. Ifuatira kameme kayu ka muingi kuma ward-ini ya Kagari ya muhuro gicigo-ini bunge kia Runyenjes ni njitagwo Macharia Mohamed. Mangi mohoro ni ciahanda thaa 8 njitagwo Dan Wainaina. Uma woigiririku no shaba ni mohoro kuma kameme kayo ka muingi. Ungikorwo wina undu ungienda kumenyithia metha itu ya mohoro hura thimu namba 0704 111 555.
We, ta kũnjĩra cabacinya hau na mboco. Gekeno, raha, chapati, soft, ugali, kushika. Moikali wale muru na matora maria marigicĩirie. Gatano gaka twina date nawe. Ũkocemania na team Shanjamuka. No coke onegererio kĩgoco nĩ Karago wa Muraya. Oroho, okudio rwebone, Waithaka wa Jane, Karaiko Master. Ina mwingine wa ndwaria, batahũthagĩra kĩraiko. Nĩ gatano gaka, ĩmwe kwa ĩmwe. Kuma Limuru o hau thoko-inĩ. Tumagaretio nĩ Joy Millers arĩa magũthĩagĩra mũtu wa Raha Premium Home Baking Wheat Flour na Raha Premium Maize Flour kana Kavagara. Nĩ ũkeyumĩria tũruge cabaci na ngima. Tũcoke tũrĩanĩre. Betani yetu sote tumenufaika na kuelimika. Uasin Gishu, Kirinyaga, Nyeri, Makamokeria, Makoiga, Petans ni yetu sote. Magakenera, magashajamukira utugata wa Petans Driving School and Computer College. Ni yetu sote campaign. Negotrithania nawe, guguthomithia kovia driving, saloon car, plant operator, trailer, motorbike, B3 professional. Tosherere, Kiambu Petans Plaza, kana hogegi hakuwe nawe. Simone 0721328383. Petan ni yetu sote. One lady guitar. Hareando, gwanda koreria, ando ametunga eo mioru mono, ando harea, mamenyerete, kuhudha hodhi ando mainda mothe, uhudhanio, nekendo kioru, tigaga kweora gethori mono, uhudhanio, nekendo kioru, uhudhio mothe rocio njethe, uhudhanio, nekendo kioru, uhudhio mothe rocio njethe. Oleando, metagerera, mambererio ndo makona kamweke, matire dhoni, na mati makaga, makoraga ngoro omonana, uhodhanio, nekendo kioru, igaga kweora gethori mono, uhodhanio, nekendo kioru, uhodhio mothe rocio njethe. Nekendo kioru, uhodhio mothe rocio njethe. Wamboi wa nyoto, nĩmoire wewe commissioner. Biacara ĩyo ũrutaga, nĩ kũrĩa ngĩmoigaga ndwĩtobora. Mũthenya ũmwe ndĩrenda gũkwĩra, ũkagĩa indo magwĩtage harambee. Uhudhanio, nekendo kioru, tigaga kweora gethori mono. Uhudhanio, nekendo kioru, uhudhio mothe rocio njethe. Rwĩmbo rũu nĩ tũkũhorerwo na kana nĩ tũkũinĩrwo tondũ mũini wa nyĩmbo icio ciothe arĩ haha, Joy wa Macharia, Joy wa Ngari, karũgendo gake na ugakiona nĩ mbeũ njĩthĩ, lakini ile maneno ameona kidogo angekuwa ameangamia. Isipokuwa ni kufanya kazi kwa kanisa bure, huyu msichana hangekuweko. Very good. Nĩ tũgũikĩrĩtie kana tũikĩria twathomera mohoro nĩ ngatho thaa 7 na ndagĩka 18 gwa Kameme njorua yako thi Joy wa Macharia. Na tũthiĩte o wega tũgagũcokeria ngatho we ũratũthikĩrĩria wĩ gũkũ Kenya na kũrĩa na Kenya. We wĩ kũrĩa mĩtambo-inĩ ya Kameme FM official fan page on Facebook. Thank you so much. Wota kũhota gũthikĩrĩria njorua yako thi utampata YouTube, nĩ ũgũkora rũgano rwake harĩa ha Kameme FM official fan page on Facebook.
nĩ tũkũigagĩra rũgano hau nĩgetha hihi wĩ handũ thibitarĩ-inĩ wĩ handũ bengi-inĩ wĩ handũ ũnyitĩkĩte no tũgagĩkũ appreciate mũno nĩ ngatho we ũratũtũmĩra ndũmĩrĩri nyingĩ mũno makĩria no tũremwo nĩ gũkũgeithia ũmũthĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩtiriha rũgano rwa Joy nĩgetha maũndũ makorwo me mega we wĩ hau ũraigua manzi mi venye niko Muyang nimesoma nashindwa niaje kunaendaje kumeshikana yani rona nĩ ũranjia kuga nĩ thirikari ndio gũtiere neno na ndoigua mwarĩ hakwa haha na ndo koguo tiga kuga atĩ nĩ thirikari nĩ ũrĩa situation ikoragwo cikaire watu wametoka mbali na tũgagĩkena nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio atĩrĩrĩ rĩu nĩ twathiĩ atĩ wĩna kĩũndũ kĩu kĩa wĩini nĩ ũraigua nĩ ũkũina nĩ ũgũtungĩte nginya nyĩmbo wĩ kũrĩa gwĩtagwo high school nĩ ũkwandĩkĩte na wacoka rĩu ona warĩ wa kwaya no wagwa mwena ũyũ ũngĩ wa nyĩmbo ici cia gũkũ cia mataro kana iria ciĩtagwo secular music wanjia kũrekondi rĩ ndambĩrĩria kũrekondi mwaka wa 2018 nĩ kuumana maumano na kanitha kana tũtiumanirwo tondũ ona ndĩ mũthii mũno nĩ harĩa rĩngĩ you're a staunch Catholic yes very good ndĩ mũritũ wa mĩeri 7 wa Berina wakwa nĩho ndainire mũndũrũme kĩa gicoka ndaikaranga hanini video ndiambire kuoya tondũ naigua ndarĩ mũritũ nĩ mũndũrũme kĩa na rakĩrĩ mũritũ koguo video ndamĩoire ndagĩa mwana after yes gicoka ngĩoya itherero cuma hiũ gũborwo mĩciĩ nyĩmbo ici nĩ true story gwakwa kana kũrĩ andũ nĩ comedy nĩ gwĩciria music is art yes true nĩ gwĩciria rĩu no nginya wĩcirie kĩrĩa kĩrahanĩka thĩinĩ tondũ nginya ndĩrĩ na mũndũrũme kĩenderio gwakwa itherero kĩa Mũrang'a no cuma hiũ yarĩ oma ndĩrareketio gĩtiribũ kĩu ndamba kuma mĩtambo-inĩ for that one yes nĩ ũndũ wa harĩa volunteer kwandĩkwo ha gĩcagaci-inĩ gĩkĩ cuma ya hiũha ikara ĩno rĩu maragũthekia mĩtheko yao nĩ agũkonia mwĩ hamwe nĩ maragũbatara nĩkĩo mũgũtheka ũngĩcuhia mawĩkagia njata cuma hiũ wacuhia biũ ndacuhĩtie ĩno no nginya hĩndĩ ũrathiĩ livu tũthimũ twaku tũtiakanaga tarĩa wĩ gũkũ akairigwo gũthiaga atĩ maugaga atĩ tũrenda ũhurũke ĩma ũguo rĩu ũkĩrekio ta cuma hiũ ndareketio no Ngai nake ũkĩanjia wĩini rĩu ngĩambĩrĩria wĩini na karũgendo karĩ karitũ mũno tondũ kwĩ handũ nginya ndathiĩte kũina ngero ndikwamba kũina nĩ ngũtũma andũ more it has been a tough journey I'm telling you rĩu nĩkĩo twĩna ithe igima rĩu music industry niĩ reke ngwendikaria kwarĩ kĩrabu gĩa Comfein no tona njĩra ũhoro wa Comfein he mũndũ wanjĩra atĩ he kũndũ mwathia ihe igĩtubĩra mathio kaia nguo ciao asa nake nocio atĩ bebe kĩrĩtu kĩu kĩrĩ kĩrĩtu kĩaganu mũno tũnyoni nĩ tũrandĩka na nderwo ngũgeithia nĩ Gathaia Dennis na Ngoni wa Thoita magwetereire na haha ndiũ nĩkĩ marenda gũkĩgũgũrĩra no ndirona mena Ngai koguo wĩmenyerere disclaimer rĩu atĩ wĩini nĩ mwathi kĩrabu gĩtagwo Comfy ndikanaga ndaina mũndũrũme kĩo ũguo rĩ ndambĩtie kũinaina stage gathi ngahoya mwini stage tarĩu wa mbere gũthakĩra arĩ Gathee wa Njeri no cio nĩ wandutire heho no nĩ watũmire na nyende kũrekondi rwĩmbo tondũ stage ya mbere tũmĩte kĩgumo ndirikanaga tũkĩgera handũ bistro ya Keno tũgĩkora akĩina ningĩ mwe no nyende kũina akĩthakĩra stage kumena hau niani sikumire mũno ni record rwĩmbo no ndarekodeire mũndũrũme kĩa ũrathiĩ agakora mũini akĩina handũ na moyaga stage anipatie stage tu ni performer kama imoja tu na handũ ndathire kwaja mũndũ ũcio nĩ wajite nawe nĩ ũhoete stage proper na iko heno ndo ndakaragia mũndũ ũcio anjĩtĩte birthday yake anjĩta birthday aini matiragĩbangwo nĩ ng'ani ũkwambĩrĩria ng'ani acoke ningĩ ngĩmwĩra atĩrĩ he stage tu kanini tu nyine onokorwo nĩ kamwe akiuga ndikũina atĩ andũ nĩ mekũra rĩu ngĩrigua kũnjĩtagĩra kĩ andũ makũra nĩkĩ nĩ kũigua kĩmaboa ndariganĩrwo ndiũĩ augire rwĩmbo rũtiramenyekana augire tiga kũmenyekana nĩ augire nginya ndiũĩ kũinaga stage no nani ndetĩkire tondũ he rwĩmbo ndainire ngĩrwo rwĩmbo rũu ndarekondi nĩ kwaria ndĩraria koguo nĩ nda-accept it ariko andũ nĩ me-accept tu comments kũrĩa Facebook ũcio ainaga kĩtiga nĩ kwaria araria hau so hiyo kitu bado ikanihit tondũ rona nĩ njĩra andũ nĩ mekũra andũ makũra tondũ rĩu nĩ wamenya we nĩ star nĩ acikicĩte stage nĩ njihũru stage nĩ njihũru na inya maina kũu nĩ moĩkaine kĩ koguo nĩthaingĩra harĩa andũ nĩ megũikara thĩ kana more more yes and I felt it sana
Ekona kĩndũ ndirikanaga nĩ kĩu. Niĩ reke ngwĩre njuga ona kaba ingĩakundeitha kĩndũ. Ni ule wiguire wathimo matawa. Niathimire. Ilini pata yani hiyo ilinigonga sana. Ati? Sana. Oima aini nitũraganaga ngoro. Aya anini tukamũraga ngoro. Tokorwo we akĩnjĩra ũguo ndamanishaga. Of course ndamanishaga nĩ andũ nĩ makũra. Hĩndĩ ĩyo wendaga kũina rwĩmbo rũrĩkũ? Ona ndiakĩndaga stage no kũina rũrĩa rũkĩrĩ hit mũno. Na nĩ rũrũ nĩ mũndũrũme kĩaya? Nĩ ndainĩte mũndũrũme kĩna rũkathiĩ mũno tondũ no nginya nowe mwenyewe kũnjĩta birthday ĩyo yake. No nĩ ũgire stage ndaingĩra rĩ. Arĩa maikarĩte hau macambĩki makidance nĩ megũikara thĩ namwe more. So I felt it sana. Ona mũthĩ ndĩrariganĩra. Tahũra kĩbungo kĩa mũndũrũme kĩaya aya matikũra na nĩ ingĩ mũno online. Ora ndarĩ kĩroto korwo gĩnoambie niĩ ndingĩakũhikĩire ndũre na thĩna ingĩethete gĩtonga mũndũrũme ũrĩ na indo mũndũ ũrarorokona gĩkĩ nĩ kĩeha. I love that song. Andũ marorĩra ha. Ngwĩciria ndimenyaga ona kwanja ndambire kũmwĩra sasa wanapotea na ni walevi. Walevi wanapotea aje? Hawezi potea. Baidire kĩngĩ gwĩguti company kwa njega tayari. Tondũ mũndũ ũcio nĩ ona kondro ina wega wera kuonia wapi nduru. Akwĩra ina pio. So nilifeel by the way sana. Wow. Sana. Oi mwana. Wĩini rĩu mũthĩ ndĩmuonaga ũguo ngauga wa noma sana. Rĩu wĩini wakwa wambirie na mathĩna ta mau. Mathĩna mangĩ ũgereire ta mũini? Ndĩ ta mũini niĩ nĩ njiguaga andũ makiuga niĩ nĩ ngwĩrire niĩ gũtirĩ sponsor ũngĩandoririe gũtũra. I was not that good ndiahanĩka wega tũmahĩndĩ twacomokete gũkũ ta wana nona gũkũ niĩ koguo hau njiguaga andũ makiuga atĩ mũndũ nĩambaga gũkatirwo nĩ ma-producer atĩ kana inia angĩ makamwĩra twambe niĩ hau ndiokorire tondũ nona mũtirĩ mũini ũngĩendire gwĩtanio nani. No iguona andũ nĩ makũra? Ĩĩ na andũ nĩona nĩ makũra nao. So thĩna ũrĩa mũnene mũno nĩ wa kũharacwo either nĩ wenda stage ndũraheo stage ona tiga rĩu nĩ gũkorwo nĩ harĩa rĩngĩ ndakĩingĩra mĩtambo-inĩ piũ rĩu ndakĩmenyekana andũ makĩambia kũnyamũkĩria ona kũnyima stage ona we mwenyewe wahota gũconoka kaũndũ kĩero. So hiyo imenisaidia sana. Rĩu tiga gũkorwo ũtaingĩrĩte mĩtambo-inĩ wega rĩ atĩ nĩ ũraimwo stage? Nĩ ndaimagwo stage. Kũrekondi nyĩmbo nĩ ũrahota kũrekondi nyĩmbo kĩũndũ kĩramenyeka? Ona mũndũrũme kĩangĩthi kũrekondi ndakombire kairĩtu gĩtagwo Joani Ngũgĩ 10,000. Hĩndĩ ĩyo kwanja gakoragwo na nja wa bũrũri. Kau ngorwo ngĩithĩtie Joani Ngũgĩ na onake no mwana wa nyokabi. Mũciĩ wanga nĩ ndakombanga mbeca. Oh my God. So ndamwĩrire ahe ndeithie na 10,000 nĩ ndĩrenda kũina. Akĩnengera gĩthi kwa Afro Country Studios. Nĩ ũcokagia ngombo ici tondũ nĩ icio nĩ ndacokia. Icio nyokabi ndigacokia no icio nĩ ndacokirie. Ici ingĩ nĩ ũcoketie? Ici ingĩ nĩ ndacokirie, ici ingĩ nĩ ndacokagia. Ũgĩthiĩ studio? Ngĩthiĩ ngĩrekondi mũndũrũme kĩeya. Na haha rĩu ndagĩra mwana rĩ rĩu ona ndakĩambia kũrũmia kĩhiko koguo na kũrekondi video ndiajikarire mũno tondũ ndateithĩrĩirio nĩ mũthuri. So lakini audio ilinikalia sana. No ndakombire Joana ndamũcokirie after 2 years. 10,000. 10,000. Andũ nĩ gũthaka Ngai mathakaga. Atĩ 10,000. 2 years. After 2 years. Nĩho wahotire kũgoma nĩ cinyitanĩte? Ngĩcokia tondũ ona rĩu ningĩ atĩ kũhoya mũthuri atĩ ndeithia ndĩeng'ania aca. So I think nilikuwa comfortable ona kũmũrĩha na ndĩmũcokerie ngatho. Harĩ wahotire kũnyita 10 ũcokie nĩ after 2 years? Yes, 2 years. Nĩguo ndamũcokeirie. Na nĩguo ũratheka? Piũ wega ndagĩcokirie. Ũkĩhuhaga kĩhũni? Nĩ kũmenya ndirĩ na thirĩ. Na mahuhĩre kĩhũni? Ngai. Na mahuhĩre kĩhũni? Maigua ndũrĩ thirĩ? Ũrĩa ũgathiĩ rĩu tũgũcoka tũrorio nako. Ngai wa matuinĩ. Ũguo huha kĩhũni nĩ kũmenya wanaimwo stage. Na rĩu nĩ ũyũ ũra host master. Can you imagine? Ngai. Ndanaimwo stage na rĩu Ngai nĩ okĩte by the way. Wacokire atĩa gũkinya rĩu atĩ rĩu mĩri nĩ ũrahota kũina na ndũragio na ũhoro wa piracy nĩ ũkũ affectĩte nĩ ũndũ wa mũini ũcio wĩ handũ ũraina nĩ mokaga rĩrĩa twathiĩ gũkũ nja magatwĩra mimi naweza piga wacha niimbe matubuataga no ũkorwo mũndũ umire gũkũ agoka Limuru agoka Murang'a agoka Kirinyaga maroka nginya Eldoret. Yes. Nĩ ũrĩa mathinĩkanirio mũno tamarĩrie mũini ũrĩa ũkĩrĩria nĩ kũritũ gũtirĩ kwarĩrio. Nĩ kũritũ. Ngai niĩ reke ngwĩre gũtirĩ na mũndũ ingĩ-encourage tĩmwe nĩ kwega. It is that bad. Nĩ ehotore? Nĩ wĩhotore ũtige kuga atĩrĩrĩ atĩ
Guturahuragira ati wakirumba thimu nginya riria akoya thimu kuja umtafute. Go for it. Yes. Tia gweterera ati thani igukora hu. Thiku ici tire thani yatukora hu. Na mimi tani uti na ine ingi. Wena musemo mali atare. Ai tuko wengi sana. Industry nao ni kidogo. So no nginya we hinya nigetha. Yes. Wiki kugataga. Tiga guikara ku ati ukiugaga ati nginya riria akoya thimu ri. Ati kana tiga koya thimu ati ndio koya video fane ga trend utaka. Ni uguikara. Karatire ndi maundu makire maingi muno maratire. Muno. Ni urokira rucio gakora ni gukorekenereirio ndise ingi cia urathoni. Rucio ka maundu mangi we ugatrendera ko go for it. Yes. It is tough. Very tough. Ni ku tough. Nege na menyere toinire horo wigi content ciothe ni turikirie. So twabetie ru ku recycle. Yes, material ni thiru na oldies. Koguo riu nigetha nawe ingirire material ni matura recycle no nginya uke na kaundu very unique. Tajera tereri. Riu it was too tough we go penetrate ta memerekia. Riu again it is too tough go penetrate ta moini. How are you managing riu uka hang on there? Ni uthire wero riu weri. Andu ni makura. Weri nduri na mugambo ni kwaria oraria. Ni kwaria ndiraria. Gwiciria kira ndekire wakirumba ni gwitikira. Wa mbere ni ndiraria. Na rwimbo rũu nĩ ma nĩ waragia eka rwimbo gatarĩ kega hau oinagate rĩu rĩ for sure wagathikĩrĩria thaa ici rĩ nilifeel ona mũthĩ nĩ njũga no ngarũcokera no nyenda rwambe rũikare hau nĩgetha nyona karũgano ga kũheana nĩ waragia oinagate na ke hau getagwo anga kĩ hau getagwo tareke tũkara ya YouTube getagwo atĩrĩrĩ no ngũkunyange kau kwaja karehire nginya debate online muno ndio ruthu ciakwa cikiona kae kamweke no ngikirumio wega no riu uri urarumio ri no kunyange tareke tuiwe kana ni kwaria uraria ni kwaria kauna gatire skip ad ukire kuhoya rwimbo na ni kwaria uraria we skip kau kari koru no ndathakirwo wega nigaka tuiwe nopa angajo ya roire aiganagira mono akehorithania nare ange ndaigangwanerera tondo nenjanukite onde yagoke uaga njugage no morata nanjoke ngokanie tondo ndiero nawe nongonyithithia kana niengokunyange makai Father Lucas ndohoere oyo Uina ni gorutete video majega ma thaka no thauti ri gwiciria ona rwimbo rwari ruritu ruo ndaigua magego cuka tondo ngoragwo ngotuĩte tarĩa tũciaranĩirwo Ngai na wega waku ũrĩa wĩ ngoro njega kumbe mwena ũngĩ nawe ũkoragwo kĩnijabua na njoke ngũkanie tondo ndiĩrũa nawe nongonyitithia kana niĩ ngũkunyange ta kana atukiamba ũgĩtĩkĩra kanyamũ nĩgacuhia kwaria ndarĩtie na waturorwo nĩkĩ by the way wanaturorwo online rĩmwe rĩake niĩ ndĩmakaga Ngai aiko rĩu hena ũndũ rĩu ũtakĩhũrithagia ngoro nĩ ũcio iyo nayo I think nilishazoea gwĩciria 2017 nĩndaringirwo rĩmwe rĩega nginya ngĩmenyera hĩndĩ twarutaga wĩra show na mũndũ itakwenda kũgwĩta mĩtambo-inĩ bahati njũru ũgĩtuĩka wĩra wake nĩ wamba gũthira no macambĩki matirambire ku understand atĩ niĩ ndikũrĩhwo ndarĩhagwo mambire ku understand atĩ abutwo nĩgetha niĩ nyandĩkwo so it was very tough for me and I was a volunteer na ngĩhotire gũthiĩ kwĩra andũ atĩ ti niĩ ndandĩkwo niĩ nĩ volunteer ndirikanaga ndarĩrĩire harĩa centro irĩra rĩakwa rĩa mũico nona centro hau borithi hau nja Ngai rĩthori rĩakwa rĩa mũico rĩa gũtroll online ndaitĩire centro hau nja hau borithi hau nja ndirikana ndahũrĩrwo nĩ mũthuri wĩtagwo no kaĩ no aya marakwĩra we love you na nĩkĩo ngwĩraga ndũkanatuire macambĩki they are not the problem problem nĩ ũcio ũratũma ũrumio so gacece nĩ my boss akĩhũrĩra akĩnjĩra okorwo nĩ ũgũthiĩ kwanja ndaugĩte ndigũcoka mĩtambo-inĩ rĩngĩ na I don't want that job staki ona nĩ volunteer by the way ndikwenda na gũtirĩ kĩndũ ũrarĩhwo akĩnjĩra ona wathiĩ rĩ na ũrahingĩrwo nyũmba ũgathiĩ gũkoma kwa nyoka bi akĩnjĩra ona wathiĩ ũthiĩ piũ mũthuri ũcio anjĩra atĩa ke njoke kũu kwanja ndamĩkire ĩyo show ta ndĩragũrũka
it was tough nginya handå maugaga no that person no that show, so ilikuwa mbaya sana weherere njeherere no riu ndingĩahotire kana make understand ati nĩ tikwandĩkwo ndandĩkĩtwo, but I think yo nĩ yanyumirie ngoro mũno. Niĩ ngiuga atĩrĩ ndarumirio mĩeri hakuhĩ 3 wega mĩeri 3 kĩrũmanĩrĩrio kai matangĩmwandĩkĩra sorry na nĩ mwaigua maarutaga wĩra kĩrayo acio no aratakwa rĩu thaa ici macambĩki mau. Some of them are actually my best friends na ndingĩmatuira tondũ thĩna ndwarĩ wao ona ndwarĩ wocio. Nĩ kĩũndũ gĩũkaga ũgatuĩka nĩ ũrenda kũrumio rĩu online na no nginya wĩtĩkĩre ũrumio. Yes, so kutoka hiyo time ngwĩciria ni maũndũ ma online ona ingĩona no andĩkire hau anga nĩ njuririo na mbicaga nyuma ko Ngai ma nĩwe wĩkũu arĩkia mũrango ũcio hinge nĩ ũkũngora gwakwa. Wewe ndũrĩ warumio mweri ũmwe wa mbere ũgĩũkĩra ũguo wa kerĩ nginya ũkaga iria rĩa kuongithia mwana rĩkĩhiũka ngĩkiuga rĩu andũ aya nao rĩ ũkĩhiũkio iria. Yes biũ ũkĩmwongithia kĩna ũrokĩra ũkona ũtagĩtwo kwaja he mũndũ ũmwe wanjĩtire cukura ya Nairobi ndikariganĩrwo anjĩrire we anyandĩkire kwaja nĩguo ndamenyire tondũ nĩ mathiaga na nja wa bũrũri hĩndĩ ĩyo ũndũ nĩ gũthiaga rũraya na mbere anyandĩkire ndathire kũria mũndũ hii namba ni ya wapi imeanza na sijui nini for ndio kwĩ namba ingĩ ni ndoĩ ciothe ciambagia na 2+254 kwaja anyandĩkire kanjĩra we cukura hii sijui unajifanya ati umeajiriwa juzi, sisi tumesoma mpaka tumeenda ka message kau na that person is my best friend tondũ ũngĩmũtuĩra tondũ situation ũrĩa akĩhana. Samuel Mwangi wa NSSF hapa hili ni arakugeithia araiga tiginya mutumia wake ni muini Monica Sam riu ni abeigua uria hathiaga yes ati cukura ya Nairobi ndetirwo cukura ni ndirikanaga riu nigetha thindĩrĩre harĩa central ni ndonaga Jivanji na ni urongithia ni ndonire Jivanji riu cukura cikarĩte hau ngĩringithania and I felt so bad ngwĩciria karũgano gakwa nĩ karitũ teithia inanga cipo aza uthire korera Ngai na rĩu thaa icio ingĩrĩte cuinĩ nĩwe wa mbere present and you okay with that tondũ tũrĩ othe tũkorwo tũmbĩtwo na mũndũ nũririkanaga Petro nĩwe wathiaga na Jesu na harĩa ha njogo ĩgĩkũga ũguo augire mũthuri ũcio niĩ ona ndirĩ ndamuona. Yes ũkĩrĩra kinya ũkaga iria rĩa kuongithia mwana ndarĩrĩrie central niĩ ndirĩ ndarĩra rĩngĩ mũthoni never ona nginya nĩkawana na nĩkĩwonaga maita maingĩ I don't respond tondũ rĩngĩ mũndũ ũcio nandĩka ũndũ ũcio rĩ ndaramini tu wenda gũgũcogotha wone reaction na ndakwĩra rĩa kuona reaction yaku one nĩ ĩrĩkũ. So the best thing nĩ gũkira you keep quiet ũkareka meruge ona marĩkia rũciũ no yagoka kwĩre no makamũno mũndũ ũrakũingĩrĩra mũno nĩwe rũciũ agoka kũhoya ũteithio. Can you imagine? Yes it happens. Ndio na karangu nĩ arambirie BP karaigi yara toronda ate bagoro tu achuka na mũndũ rĩngĩ na thĩna no arathi kumwe no roka kũhotherwo mbeca cia gũthiĩ we mwenyewe personally gũthĩnjwo. Imagine he mũndũ watũmire karangu atĩ agĩe cukari na aracokire kũhotherwo athiĩ agekĩrwo higo na karangu akakeinya na tondũ ngoro yake nĩ mono kuega nĩ ndio cigĩwathi ũgakue ona cukura nĩwe matikiagaga ũguo atĩ ona harĩ mũini bado ũrĩ wanoma mũno na rĩu I knew was just chilling na rĩu karĩmbo kerũ nĩ nĩ ũcio ndĩna karĩmbo kerũ nĩ cia na ndũngĩrega kũmwĩra kũrumĩra kĩta njĩra rĩu ici nĩ challenges cia mũirĩtu ũyũ gũtobora rĩu hawa inini nĩ tũrĩcoka tũmũinĩre ikarai hau mũtirakĩrumanĩra rĩngĩ nĩ gũthiaga ũguo thĩinĩ wa industry ya ũini nĩ gũkinyaga handũ wona ndũcogothete mũndũ ona ndwĩkĩte ũndũ mũru ũngĩrakaria mũndũ tondũ mũndũ ũcio mũtirakĩona na thari mũtioine mũrona nĩ rokĩra fu mũgĩthi kũina and imagine tari wewe mũtangathi tũtioine tuona no mũthĩ is unbelievable. Yes ona no nginya tũhũrwo mbica ya cheers guys na ngwacĩ na nini yes you know kai atĩ njoke nyingĩre hau ngũrume ũingĩre hau ũrume mũini ũyũ akũria kĩ mũini ũcio anjĩrire atĩrĩrĩ atĩ show yakwa rĩ heaga aini arika rĩakwa rĩa kũrũ nditindanagĩra nao rĩu ũndũ ũcio agĩcoka rĩu tũkomenti-inĩ tũu tiagaga kacaitani kauma handũ gagwetereirie ũguo gakoma was just chilling gagwetereirie ũguo ũrumio nako goke gakũrumia kiuga atĩa kiuga kwanja mũhiki ũcio athekaga ũru mũno nĩguo atoĩ nginya gũtangatha
Nĩ aragia mũno. Maũndũ Ngai. Ũkĩhuha kĩhũni. Na ngĩkĩhuha ũru mũno. Kĩhuhaga ihũni ta makanga. Ngagĩconoka. Nĩ ronge kwagĩte. Mũthuri wake gwa na mũtumia. Ngagĩgwa the comments. Na rĩu gwĩkinya handũ bado nake no arenda show. Rĩu ndamũragia rĩu ũkwenda tũke tũmiuge mbu kana tũkire wine, you know. To nĩ ũgũfeel wĩ mũndũ ũcio nĩ ũndũ wa mbere nĩ ũgũfeel. Mũndũ ũcio wa mbere nĩ akũrumithia nĩ atũma ona mũndũ ũtarakũmenyete akũmenye na njĩra njũru tondũ na kaba mũndũ ambĩte agakũmenya na njĩra ĩrĩa njega. Acoke rĩu gũthũkage. Acoke rĩu gũthũkage baadaye. Ndĩratheka huta kariko. Wanja ndĩrĩrwo ndĩratheka ta kariko cia Mũrang'a. Nĩ kwambĩte gwĩtwo cũkũra. Atĩ kĩhuha ihũni makanga batao. Ui mami na no mũtu marethera kana Ngai arumirwo nginya ndarĩ na iria. Pio. Iyo kwanza ilini affect sana. No rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndambire ukiuga rĩu harĩ ndĩ central rĩu hau borithi nĩ ho ndaugire niĩ naigĩ karuma online nĩ gũkira ndĩkiraga ngetĩra maũndũ ma flow marĩkia gũ flow we good to go. Tondũ ndũngĩtinda ũngĩbicana ũgĩkwĩra ũgĩexplainĩra ũkĩraga tarĩ kwĩ mũndũ wĩ handũ mũthoni wake rĩu nĩ mũirũ he mũndũ ũkũĩ pio kauga aca ndĩmũĩ pio andũ acio mangĩambia gũthigithana hau na ndarĩ anyona na ndarĩ akuona yes. Oi etagwo Ngai. Kanjĩra atĩrĩrĩ tondũ nĩ tũkũina rĩu nĩ wathiĩ ũguo wagĩa na challenges cia wĩini na ini nĩ maigua tondũ no marakĩrumana arĩa makĩrumanire rĩu nĩ ũkĩinaga ũkĩragwo nĩ ũrehũrĩra nyĩmbo ciaku na online bullies nĩ makĩigua na ihinda rĩo no rĩgũkinya ũguo it's okay. How do you balance tondũ rĩu kĩu nĩkĩo kĩũria kĩa mũico tũkĩhinga nĩgetha tũine wĩ mũtumia you're married you're a mother nyĩmbo ciaku nĩ cia mũno mũthũngũtho na kũina night clubs most of the performances ũrathiĩ night clubs most of your time ya kũruta wĩra ũraruta mũgithi show ũtukũ na maũndũ matiganĩte. How do you balance nginya security ĩno ya Mzai kũrĩa ũkiugagĩrĩrwo nĩ makanda ndũĩ matiramenya wĩna mũtheo na niĩ ndamenyera haha by the way kwanja makĩ oh baby kwanja nayo nĩ mũrebi umesimama sana. How do you balance? Ngwĩciria ũndũ wa mbere nĩ kwamba ku accept atĩ hĩndĩ ndĩ mĩtambo-inĩ ndĩ mũtangathi nĩyo nĩ ngũbia ĩmwe na hĩndĩ ĩrĩa ndĩ wĩra-inĩ wa wĩini ndĩ mũini no nĩ kũrĩ ngũbia ĩmwe ĩkĩrĩte macio mothe ya gũkorwo atĩ ndĩ mũtumia wa mũndũ na ndĩ nyina wa ciana. Wĩna ciana cigana? Na twĩrĩ. Wow. Yes. Ũgakorwo ũkĩmenya wĩ mũtumia wa mũndũ na mũciĩ nĩ ũretwo mama. Yes. Industry ya kũu tondũ ndĩ mũthii mũno onakorwo ndithiaga kũina nĩ kaba ingĩina ndigaga kũhatwo rwĩmbo rwa Ithaka wa Jeni haha Sarvidi rũciũ ũtukũ na hĩndĩ ĩyo ndatinda rĩ muru marori igũrũ. How do you balance tondũ kĩrabu tikanitha nĩ madness and being a wife na gũkenia mafanza aku you know the excitement with your fans arĩa mendete nyĩmbo icio ciaku. How do you balance kwanza rĩu mũno hau? Ngwĩciria ũndũ wa mbere rĩ tondũ rĩu nĩ njũĩ andũ mayandĩkaga no mbembe ikarĩire mũtheta gĩtĩ wa mbere we nĩ akoragwo etĩkĩtie kana etĩkĩrĩte ndĩ mũini tondũ na tũkĩmenyana no akĩona nĩ andindĩka mũno na wĩini ũcio wakwa. Oh wow, that's so good. Na ngakorwo ndĩ mũndũ ngwĩciria bara ndahũrirwo nĩ mũkũrũ rĩ nĩ andeithirie ngakorwo ndĩ mũndũ very disciplined na kwenda andũ mũno kwenda macambĩki makwa atĩ ona ngĩmenya nĩ ũnda kũnikatĩra ugaga gũtwa kĩburo ngagĩtwa kĩburo so ndũkũgĩa na ihinda rĩu rĩa gũnikatĩra kana gũtuĩke atĩ nĩ ngũthũkia mũciĩ wakwa nĩ ũndũ waku na wĩna gwaku tondũ no ũretio raini ndĩagaga Hawa kire hodera kũrĩa nyamũ-inĩ ĩno ya mĩkebe ndĩngĩaga raini ndĩagaga no nginya menye atĩ ndĩhe gĩtĩo tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta online hena mũndũ ndoraga igũrũ ndĩ role model wake acoke igue anga ndĩraĩ ng'ania ũretwara ta express highway na no opportunities are there. Yes they are. No rĩu ũgakĩona nĩ ũndũ wa gũkorwo ona heithie ciana ciakwa gĩtĩo because one day nĩ magokĩra makore nyina nĩ andĩkĩtwo online arai na mũthuri wa ng'ania arai na mũndũ wa ng'ania so nĩgetha kweheria image ĩyo yothe na gwakorwo atĩ ona gathomo kau kanini no karakĩndeithia gũkorwo ndĩ disciplined ona okorwo nĩ gũthaka nĩ kidogo sana ndikae gũthũkia mũciĩ mũno ndagĩthũkia ngũthiĩ kwake rĩu bara mũnyoka binda gĩnjĩtĩkĩra thaa ici no ona rĩu ningĩ bazu nake mũmbambasi rĩu nĩ hakwa haha.
Wow. Tuhinge tukirikia ukwenda kwariria mundu urokiria ga talent ni nyingi kora mundu uracora ta Jose Arts ukerwo uracora mathogothanio mundu uraina urerwo ni uraria na by the way rwimbo ruti ruru actually urakorwo ni urarucokera ti ruru korwo ni wareheire ni nguruthaka tutire na malaria aca rutire na malaria he malaria tucemanagia namo ningi ni wirirwo ni uthekire ningi industry yaku ni a bit crazy. Ukiariria kuma aciari aria marapanti ciana ndungiina ba ndungituika DJ thoma kothi ino itondu no igwa he kothi wahetwo. In fact ungiria very good salonist ona konjuri yaku ni njega from Matiga from a sink washer etago sink washer ndore mathambagia ndo ciongo haria sink-ini to now this woman and a young girl of course a young girl. Yes. Ukumira atia wa mbere njaririe muciari mwire gutire kindu kiega ta kwamba ku appreciate ati mwana waku Ngai ni amuhete kiheo fulani ucio niguo ndu wa mbere no na ikore no gurukita wa Joy wa Macharia waikaranagia nake thore mami aikaranirie nani ni aramba akangutha agacoka akajokira in then we sit down kana waikara na mwana waku mukaria nake nigetha ukamenya na riri ona apart from gukora ati Joy no atangatheri ni muini ukamenya mwana waku ukorwo ni endete mathabu ni ati ungiangika then kuri mwana especially aya maraina tiga kuina wicitete gukohitite ori mwe. Yes. Atiri kana waina rwimbo rumwe wa hiti then ukambia ikarira andu kana kiugo itakwenda kuhuthira ikarira andu ni kuri rucio na wa Ngai ndu iyo ikaranie na andu na thayu reke andu makwende uo hana reke andu makamenyaga ti ate ni kwihumba wihumbite ngothi ya kwirago ni ngari ti kwihumba you are who you are no rema kui no ka accept ati to nginya hit na werwo nduraina wega ri ikuga mundu ucio ni akumena ko ni ndaiguire uru na ndigia kweka rugano kau no nda accept you accept the challenge nigetha ukahota kumuona face it face on. Yes. Yes. Wow. Hey okay all right na werwo ndo we upcoming ri tiga ko take taru hene scenario imwe heke mwana kiho kianyinaire rwimbo rwimbo ruria ringi rutakenirie muthuri wakwa tondu ni akibijire ni tarathie nja ya uhoro na kuga miario rwimbo-ini rwari rwega it was an opportunity for him to grow right na riu ni ndeta muini na ndi ngumufeel ri ngiona aca tukiri na my husband tukira na atiri ihere kiinei tigana nake na ngimuhe the go ahead ya kuina rwimbo ru wacho gukona ni arathi online ningi kuga ati anga ni eritwo ni muthuri wakwa ni ekite that was bad and I felt it tondu amenya wendi wakwa wari mwana ucio atithike na ona aina content yaku ainite ndira kiugaga uria nyendete no wende kuhikia no wende kundaciria no wende gwika ati no na rwimbo the whole song was about me which is not bad. Okay, approve ni ngi approve. Yes. No muthe wakwa ni ambite kuja ndiraigua hena kaundu kana tumwethere rungi ambine no riria twaririe nake tando maikaranĩtie kana andũ maraiguana rĩ we approved the song. Yes. Rĩu ugacoka ukona mũndũ ta ũcio nĩ athi online gũthi gũkiuga atĩ ana mũthuri wake nĩ aningire it really ni hit mbaya sana but again nĩ ũkinyaga handũ ukona he ona mũndũ ũyũ ũmũteithĩtie ũguo wothe no arathiĩ chini gũgũthiĩra you feel it in wakinya handũ nayo kauga wananyita andũ guoko na makakũrũma. Yes. Ugakinya handu na kwenda Kenya bendekie gambuti cia gukorwo ati de muinie nigetha uheithio na gwakwa gitio ukamenya ona rwimbo no turugamie wine rungi response andu ha gwika ati ha gwithukio horo wothe. Yes. Wow. Tenda we manenda zako tu. I think you imenisaidia sana. Weka wega ri thie weke utangikorwo mundu ucio ni agukuririkania kauru kana akudurumukie karonda ri we enda tu Mungu atakubariki tu. Aria othe mana kurumira ni ukimoheire riu mwe sawa. Muno ona gutie mundu tukoragwo thu nake muno na actually 80% ya mashabiki makwa ni atwana kuruhana riu gitrivo-ini kiu na ni mani supportete muno and I thank them na tiganio ona dingiria itago kugerio na the gold is tried na mwaki mashabiki makwa ma loyal family they know it know it na jwa nisikie go ngimuria karugano yo ni ndurika ni ndurika kwendere cinwo mutwe kana yenjo ni ndurika but we appreciate them tiga nio magucuka cukire uguo ndungire na muscles na thick skin de comfortable na zone yo niko ijuru muno ya gutuika ati nowe ndungienyenyo no wenda uri mukaringo uka feel it nigetha ukamenya ni ubati gukorwo wika
but fortunately kana unfortunately kuri andu maremagwo ni kuma uguo wacukacukirwo kiumira mwena uyu ungi kwa andu ingi muno turamenya magire trauma makigia na depression magiquit mawira magithii thiini wa alcohol ungirora ta media forum ukonaga mundu ni athire rehabilitation he muru umwe wiriga gucukacuko just the other day unfortunately ndingimugweta tondu ndikire ha guruta wira ucio ndithoma mohoro urakone gutanga mohoro nimo maheanagwo ndeto gitau uria moi moigire ndreragwo rehabilitation island a very big name disappear tu uguo wafuata kaundu ni bullying ya cyber ya online unaigua we ni wahiukite iria imagine kana kau koro gatiri kindu kingi kanginyuire to curu wega wako ni kana nenehete nako can you imagine koro kari kana kanini you know na andu ni marathi makagerera maundu manene koguo no nyende ku request ona mafanza itu na ukibuliaga mundu kiruma mundu gikagie kiugo kirio gugiikia sensor tondu you never know hindi iria nawe ugakorwo mwena ucio he mundu ucio thiete rehabilitation mbeca ciake ciothe irathie rehabilitation ena mutumia ena ciana ena mami wao ena baba wao ukaigua thutha wa thikũ ithano mami wao ni aguthwo ni stroke aikara ho thibitari anga mĩeri ĩigana koguo ni no nyende kwira our online na ni ndimendete muno ni ndi ma followers o ega kundu ekega na ni tuikanagia kuu ng'ombe kuku nyau mbuzi riega itherũ riega just good banter no riria yoka seriousness ni tukwenda tuike a bit serious no ni njui maundu ni mega riu tukwamba kuina tutigutara mundu ithu tungire njorua ya kothi he rwimbo rarakereria tutanaina o rucio thaa thita ndarekereria rwimbo rwetwo ngombo cia ngoma niki urarugweta nginya ndurenda kurugweta wega ati ngombo cia ngoma what is that thaa thita cia muthenya ngombo cia ngoma rwimbo ni rurihaga rwimbo ri YouTube reke nyambe ngwire YouTube ndirihaga muno no tan leso koro riu ni ukinyite kiria kiwango kia aria magitongoretia Joyce Waithaka Joy Samido Joseph matige complain no ithuĩ rĩu gwakinya atĩ rwĩmbo rũu rũgũkũrĩha atĩa rĩ nĩ wĩtagĩrwo mawĩra maingĩ wagaga wĩra so at the end of the day nĩ rũrarĩha na rũgakũrĩha mabills maku maingĩ mũno no ũgetwo concert na gigs na maũndũ ta macio mingi rĩu no njuge niĩ hakwa niĩ mwene rũndĩhaga mũndũ nĩ akona rwĩmbo ndaruta rwega akamenya kaitũ kaina wega mũno nĩ gũgeta mũgithi yes inalipa in that way atĩ ndũgetere icio cia YouTube tondũ rĩngĩ tarĩu for example he ngiri igana rĩmwe ngiri igana rimwe tukiwe ni ngiri 10 si hiyo 10,000 hata kama itakufanyia kitu si sana to rĩo ngeto rĩu gig ni ũndũ wa rwĩmbo rũu ũrĩhie concert yes koguo rũcio nĩ ũkarekereria ngombo cia ngoma tũgaeterera ngoma icio tũcione weekend ni uraina uraina all karao Friday no Saturday kuu nĩ gwitũ nja karao gaina kila vile to club HQ giki kieru Saturday kana kieru kiu ni kieru muthenya kwa mbere guthii ku karao HQ haria thiini ni ndahona Sunday gaina Vineyard tuna microa na MK0 Kiambu Road Vineyard ha opposite kanitha witu koguo twakiumira our Radio Rosary Catholic Church tukaingira hau haku Vineyard mwena rũa na MK0 ndakireke ningathi kunyithira na kiwitagwo MCJC na igongona kuria OJ yes JC hindi ni thaa cigana cio tuku urathi OJ rĩu tondũ nĩ ndĩramera nĩ ngambĩrĩria nĩ maithe maitũ koguo nĩ ngambĩrĩria na nĩ kana kao yoke by thaa ithano thinyitĩre JC koguo thaa itaгаkorwo gwakwa nyũmba no na niĩ rĩu ndĩna mahinda maingĩ mũno tondũ nona kuma kĩroko wĩra nyingĩra thaa 10 kuma kĩroko nginya thaa 8 ndĩ nyũmba kuma thaa 2 cia ũtukũ weekdays nĩ ndũngĩngora nja ngoragwo nyũmba rĩu weekend mũkahũra gigs ciaku na nĩ Saturday Sunday wow nyona kiona ni ngururwo kana ni nyinukire riu no nginya nayo hakice no inuka tene katuine tukwanjĩrĩria na rũrĩa niĩ nyendete biũ tũthiĩ mũndũrũme tukwanjĩrĩria na mũndũrũme kĩa nĩ tũina mũhũthanio nĩ kũhũthio ahũthĩtio mũno tũthiĩ gĩthũri-inĩ tũthiĩ tumĩrĩte thank you so much Joy mũndũ kwenda kũgeithia wa mbere ni mashabiki makwa mothe maria manyitirire Loyal Family matongoretie timu yakwa yo ni ndugi manjirite muno my mom wa Royce na
baba itu Moro Ijorua wa Roisi wa Roisi kwa Josi reke ngwire na Adrian and Belina Adrian yes I'm also mama Adrian eko thiri atia guku yes na kairitu gako karia kimarura getagwo shi na Deliza thoita moini sister ciakwa ciothe andu othe macambiki maria mothe manjitire mageithi nginya menaja wa bururi husband na Steve by the way Israel ni akonjirete ngugeithie muno ne ndageithika na andu aingi muno itangirikana othe tobe tuinirwo God bless you so much God bless you keep shining amen keep shining I will. Yes na gete kiu gikaragirwo ni njorua ndakwira ndiko gutha ati uguo ngi ni njorua ukaheana rugano tukaigua wow thank you takaitu gaka getagwo Stacy ndirakĩona gakiinie mutu uguo karoiga kwa hiyo sio mimi tunakaanga nikiwa njaa huku na hata msoa ni bai pineapple. Ewe, kubaya sana. Nani alitununulia sisi? Ni ukae hivyo upate story ya kupeana. I do. Thank you so much. Reke tuhure rwimbo. God bless you. Rũciũ tũracemania kũrĩa gwĩtagwo Limuru town. Twarĩkia ũguo arĩa magathiĩ kũrĩa Karao HQ mathi manyitirĩre ngero ĩno. Na rĩu kũu nĩ Karao. Mr. Warĩire wa Tranquil ũgathiĩ hau HQ. Ũgũrĩre bebe no Saturday. Ũgathiĩ ũgũrĩre bebe no chicken okĩmĩikie maguta. Rũciũ nĩ rĩu no ndĩragwĩkĩra atĩ. Roger matumbĩ ũkanengera kairĩtu gaka Roger nĩ my father. Na rĩu kũrĩa Ridgeways. Na nĩ Siria Bajara. So sorry uniugire wĩ married. Sorry. Nĩũngĩakĩrarĩrĩra gwitũ ona korwo ngĩakĩrara bedroom yakwa. Ũcoke waheo marigo na matumbĩ na waru. Rĩu wagĩcoka uga nĩ ũgakorwo vaini mũthenya wa Sunday. Yes. All the best. Thank you, and mama. thank you so much. Thank you, nani kujitana na we muthaka. You look nice. Thank you so much. Sorry. You know the Chris Tree. Na no mwenye mashabiki mauga manze na saizi unazeeka unaoleka lini mbuzi kesho sabe tuine mundurume kia One lady guitar Mondoro meti pesa na githori kenene aya maturaga timu moya gasuma wewe Musipi mweno gacoko kaigua Kenya mpiane ciake gacoko kaigua Kenya mpiane ciake koro ndarĩ kĩroto koro ũgeno wa mbira niĩ ndingĩakũhikĩire ndũre na thĩna ingĩethete gĩtonga mũndũ ũrũmĩone na indo mũndũ ũrarorokona gĩkĩ nĩ kĩeha mũndũ ũrarorokona gĩkĩ nĩ kĩeha Wakata Korwa ngere muonda ndamiethera buroka mametina ngiacia ya wendo nditoirie kunanio switi hati ukenanagio one mwisho rware sukari wakwa nĩ wora mwisho rware takaragu wakwa nĩ wora korwo ũgeno wa mbia niĩ ndingĩakũhikĩire ndũra na thĩna ingĩethete gĩtonga mũndũ ũrũme ũrĩ na indo mũndũ ũrarorokona gĩkĩ nĩ kĩeha mũndũ ũrarorokona gĩkĩ nĩ kĩeha wewe zero hour geithia bote wendana na maguagũrĩ gũragĩrwo ikonde meganithagia nawe atemijimi gatwaro kwa mũng'arĩ ũkerwo mũrute roko mũico kana kĩondo kaga mũkui thutha kana kĩondo kaga mũkui korwo ndarĩ kĩroto korwo ũgeno wa mbia niĩ ndingĩakũhikĩire ndũra na thĩna ingĩethete gĩtonga mũndũ ũrũme ũrĩ na indo mũndũ ũrarorokona gĩkĩ nĩ kĩeha mũndũ ũrarorokona gĩkĩ nĩ kĩeha tũgwe rĩu haha he ndagĩtarĩ wa Gakani aranjĩra atĩ endete rwĩmbo rũigua hatarĩ worship ngai ndagĩtarĩ we nĩwe twĩhokeire gũthĩnja andũ mĩtwe ndigũkũgweta we Joy wa Macharia
tengo tomanagera mwendo tondo thimu na maroando metandire ndanyita macokio maku mataro maingi thitakuete matoke makuneka na bamba Charinya yarage gothingo kiuma kwamba ugithie kwayo Gicego kianda ingithoita gikwira tikiega citio kimuruma None ngwaira tandone woka wenda witu ndirenda utiria Ingerira ciro na maina twakwa turia tutumita njeto mami Wewe Kwenda ngoma gira githuri giaku haria ndaiguaga ndi ndege-ini Kimena mukoge matoire makwiraga kiero ne waimbo Mure onaguo ni umomoraga cia ngoroba no gagutua kihato Rũa gĩkuonia makinya maingĩ nacio kĩmainia rĩmwe na kuna Kinaga ũrĩa mwene aiga rĩu hana matirio cia kũndipotwo Gĩcegũ kĩanda ingĩthaita gĩkwĩra ti kĩega citio kĩmũruma One more number hapa. Rũrũ ndĩraigua tarĩ rwa baba wanyu rũrũ rwa gĩthũri-inĩ rĩu tũingĩre na rũrũ tũkĩhinga Wega makĩria kwĩ Ngai ihoya rĩa Joy Itena rĩrĩ tireni kae kĩheo ngacanjamũra ingĩ Akahotithia gwĩkĩra mũgambo ndaina aingĩ makamũkĩria Ngai ndahoya ũgima wa mwĩrĩ na ũgĩ ndikanage ngatho Wenda ũhithe ndikanone ũru Ngai tondũ nĩwĩkaga ũguo Tũmĩhe tũingĩ na maitho moru ndeithia ndikagomane nacio Ndukanareke ngoro yakwa njoeire Ngai niĩ ngũrakaria Kana hihi ndũrĩa njonanagĩrĩrio nĩ ũndũ wa ũndũ ndanahĩtia Metereire kĩhũni Tĩo nĩo signature ũkiumĩra Ngai gĩũke Rũgendo rũnene rwambagia na ikinya rĩmwe nawe ũgatiria Meciria mangoro yakwa nĩ mathomaga rĩrĩa ngũturia maru Tondũ we nĩũhingagia marĩa matangĩkwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ Ndũkanareke ciugo-inĩ arekano-inĩ gakwa nĩmo kwarĩria ingĩ Wenda ũhithe ndikanone ũru Ngai tondũ nĩwĩkaga ũguo Tũmĩhe tũingĩ na maitho moru ndeithia ndikagomane nacio Ndũkanareke ngoro yakwa woigĩire Ngai niĩ ngũrakaria Kana hihi ndũrĩa nyonanagĩrĩrio nĩ ũndũ wa ũndũ Comora Toidoke Ngai wa mathuinĩ Wow Tũthiĩ ĩgakũgũrĩra nyama mburi mathi Thank you so much Ukandani orogoterere onawe ũrĩ wa Mũrang'a wa kaunti ũkocokie na ngemi kana kĩhũni kĩngĩ Bye, see you tomorrow Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Lizzy Wanyoike Preparatory and Senior School. Mũciari, ithuĩ tũrĩ ta aciari nĩ twagĩrĩirwo kũhe ciana citũ space ya gũcaria solutions kũrĩ challenges imwe iria maragerera mũtũrĩre-inĩ. Ririkana, when we give children